Ũhoro wĩgiĩ irio cia kũigana, food security, na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ na marĩhi kana kũrĩ andũ othe. UHC nĩyo Universal Health Coverage. Ĩĩ, no no ũyũ no atũrĩhĩre thirĩ wa China. Ũyũ Bill Gates. Bill Gates. Bill Gates no atũrĩhĩre thirĩ na atigwo na mbia. Na ngahĩndĩ ndĩguĩte ta matigana na Melinda, eh? Ah, ndiguĩte icio. Ndĩguĩte kaũndũ kwarĩ acrimonious, no ndikĩ kana nĩgagĩthire ũguo. Yarĩ Messi. Yarĩ ndĩarĩ yarĩ noise, ngĩci yarĩ noise, ndika nĩ yagĩcũvirwo, nĩ yakĩrĩcũvirwo, but either way tũtingĩaria maũndũ ma mũndũ personal. No kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũtongu. Mũno, mena mũtumia wake ũcio Melinda. Ĩĩ, na ndarĩkirie university, athomagĩra Harvard, rĩciria rĩgĩũka e kĩrathi no kuma oimire. Na he mũndũ wamũkararĩtie, no ũrĩa macokire ũcio ũngĩ arĩ Steve Jobs, eh? Kana arĩ ũ? Etagwo atĩa? He mũndũ marehanaga igũrũ, akamwĩra, "We tiga gũtiga thukuru, tũthome." Ĩĩ, tũthome. Akĩmwĩra aca. Akĩmwĩra aca, niĩ na ngarĩ acokire akĩmwandĩka wĩra. Ĩĩ, ndietagwo Paul, tondũ Steve Jobs nĩ ũngĩ. Ũrĩa wa ũcio Apple. Wa Apple. Ĩĩ. Ah. He, no wega na nĩkĩ kũrathiĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ ambunge nĩ megũtindĩkana mũno na mũcirithania mũnene ũgwĩtwo Martha Koome. Rĩu maitho mothe ma bũrũri ũmũthĩ merekeirio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa watho, Mheshimiwa JB Muturi, thutha wa mwene mbeca kuga atĩa? Mwene mbeca araugire atĩrĩrĩ, ndangĩka ũrĩa igoti rĩtaugire, nĩguo? Ehe. Tondũ igoti rĩaigire atĩrĩrĩ, kamũberethi kau kahingwo. Mbeca icio itirĩgeragĩra MP cigĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ, ciarĩrio njĩra ĩngĩ, no ti kũgerera MP. All eyes will be on Attorney General Justin Muturi after the Treasury said it was ready to begin disbursing the 2 billion shillings NGCDF cash weekly, subject to legal advice. Tondũ menye kĩ watho rĩ, watho igoti rĩa Supreme nĩ rĩaigire atĩrĩrĩ, NGCDF nĩ kuna watho kana nĩ mũgarũ na watho, na gĩtũmi kĩa ĩheano ĩyo, yaigire wĩra wa mũmbunge ti wa kũheana mbeca. Aca. Nĩ wa kũrora mbeca, nĩ wa kũrora mĩtaratara, ti wa gũtwarithia na mbere mĩtaratara. Their job is not to implement, wĩra wao nĩ ku oversight. Koguo matingĩheo mbia na macoke matuĩke nĩo maracirora maracirora. Ũrĩa cirahũthĩka. Rĩu koguo rĩu ministry ya kĩgĩna ĩraiga ndĩrĩ na thĩna kũrĩa mbeca icio, tondũ nĩ ta 2 bilioni every week. Koguo ngĩtara nĩ 2.75% ya the total budget nĩyo ĩrarĩa NGCDF, koguo nĩ ta 2 bilioni o wiki rĩrĩ nĩagwo wa mbunge. No rĩu AG rĩ, ahota kuga, angiuga mbeca icio cineanwo rĩ, nĩ mahĩngĩcana na Martha Koome. Oh, ĩĩ, tondũ igoti nĩ rĩaugire atĩ rĩrĩa Martha Koome kĩgĩna gĩkĩ nĩ unconstitutional, nĩ mũgarũ na gatiba. Na AG nĩwe ũtaraga thirikari maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩwatho. Ah, ĩĩ. Rĩu Justin Muturi angĩhĩtia athe Njũgũna Ndung'u, Treasury CS, amwĩre arekererie indo icio. Haya, egũkorwo agararĩte watho, na nĩkĩo ũraigua nake Njũgũna Ndung'u, Treasury CS, araiga atĩrĩrĩ, subject to Subject to legal advice. Ĩni rĩu no nginya ambe arore atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩ mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi, tondũ nĩwe Attorney General, ngwendaga kuga Kĩhara Kariuki nĩwe ũrarĩ kuo mbere. Haya, Justin Muturi nĩwe Attorney General thaa ici, nĩwe mũnene wa watho, eh? Na nĩwe wathaga ũheaga thirikari motaro ma kĩwatho. Rĩu haha ũrĩa Justin Muturi egwĩka, either mahĩtanie na Martha Koome kana na rũhonge rwa magoti kana ningĩ ma mbunge. Kana ahĩtanie na ambunge. Yes. We ũngĩenda kũhĩtania na Nĩ haritũ mũno. Daily Nation ĩratwĩra ũrĩa mũbango wa kĩama kĩa Jubilee kana thirikari ya Jubilee wa kũrehe laptop cia ciringi 32 bilioni waharaganire. How Jubilee's 32 billion shillings laptop project flopped. Kĩũndũ kĩrĩa maigĩte megũtũhe, ndirikana thirikari ya Jubilee ĩkĩingĩra igĩte ĩrenda kũrehe tũ laptop kana twetagwo vipakatalishi. Ndirikana ũrĩa ciacarĩtio nginya rĩtwa rĩa gĩthweri nĩ andĩki a mohoro, na gwatuĩka atĩ ciana ciothe citũ irathoma primary cirĩthomaga na laptops. Na gũgĩtuĩka gũka laptop 1,200,000 na cigũcokanĩrĩrio wĩra wacio ĩ tondũ ciokaga mwahũ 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 kũrĩa university ya Moi na JKUAT. Ũndũ ũcio ndwakinyanĩire. Iciarĩ iPad kana laptops? Nĩ laptop. Tena mtoto ũtakĩigana laptop tũtũ. Nĩ twarĩirwo laptop ithuĩ, Njoroge. No gaka gaka ndakarora kĩrĩ ta ka iPad. Tũkĩmathura 2013, tondũ ĩmwe arĩa mathuranire na ngĩthura Uhuru na Ruto. Ona on paper Manjĩrire atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩ agakorwo na laptop athiĩ cukuru. Igua nona kĩratathi-inĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo manifesto ĩyo, ũhoro ũcio wonekaga kuma rĩciria Nginya execution. Yes. Nginya mwana wothe akĩingĩra thukuru. What happened? Kũrerwo atĩrĩrĩ, on paper it is a well laid out initiative Yes. to turn children into digital citizens. Yes. But on the ground things are different. Different. Maũndũ nĩ tofauti wathiĩ ground. Haya, nĩ tũthiĩ haha hongio. Hena kaũndũ kũratuĩka atĩ thirikari ya Ruto rĩ nĩ ĩceteire Raila kamũtego. He handũ Raila aigĩirwo kamũtego ga kĩhiũkio. Getagwo gakĩhiũko. Ga kĩhiũkio, kĩhiũkio. Kambĩa. Ĩĩ. Ĩ, atĩ waigĩrwo hau na no ũrĩgera no ũgũgakinya. Tondũ ũmũthĩ nĩguo kũrathuranwo arĩa megũthiĩ mbunge ya Afrika ya irathĩro. Ehe. Ehe. Kenya Kwanza yetereire Azimio ĩharagane, tondũ kũrĩa kwa Azimio rĩ kwĩna njũkanĩrĩro kana mbukĩrĩrio ĩgiĩ mwana wa Raila ũgwĩtwo Wini. Na mwana wa Kalonzo ũgwĩtwo Kennedy. Tondũ nĩ macagũrĩtwo kana nĩ mamũrĩtwo mathurwo marĩ ambunge a mbunge ya Afrika irathĩro. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte kũrĩa kũgĩe na rĩrĩ na gwĩtagwo atĩa, unease. Unease nĩ kĩ? Nĩ ta njũkanĩrĩro. Kwĩna kĩagago. Nĩ kĩagago. Na reke ngwĩre, Njoroge, andũ aya nĩ amwe ateti. Ira he andũ ndĩrarĩ ndigũkenerera mũno na ciana cia nene aya cirarĩ hamwe. I saw them. Rĩu koguo ũmenye rĩu ũyũ rĩ Kennedy Kalonzo na Winnie Odinga kũratuĩka nĩ merĩirwo kana nĩ kũratuĩka nĩ ma ti kũratuĩka nĩ mamũrĩtwo. Nĩ Nĩ amwe arĩa marathuranwo, marĩtwa mao nĩ maneane nĩ Azimio. Na ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ ũrehete thĩna mũno kũrĩa kwa Azimio, tondũ andũ ma Azimio nĩ marona haha nga tũrakungio wara. Good. Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Tetu, nĩ aroka twarie cia Tetu na ũkũria wa Tetu. We nawe mũno. Na nĩ ngũkorwo na ndagĩtarĩ wĩtagwo Ngure wa Kĩnyua. Ngure wa Kĩnyua tũkwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa hormones, kama gũtuĩkaga hormones nĩcio cikontrolaga mwĩrĩ nginya wa mũndũrũme, ona gũtuĩka ti mũno ta wa mũtumia. Atĩ mũtumia nĩ ekaga maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa hormones ciramũtwarithia. Nĩ tũkũmenya imũtwarithagia nginya ha na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire kũma understand angĩkorwo nĩ hormones ciramũtindĩka. Tarĩu mũtumia no akonie wendo, ũmũrie nĩ homoni ĩrĩkũ ĩyo. Mũtumia no akũmene, nĩ homoni ĩrĩkũ ĩyo? Very good. No akene, nĩ homoni ĩrĩkũ ĩyo? No arakare. Ithuĩ tũtikoragwo nyamũ icio. Nĩ tũkoragwo nacio. Nĩguo nĩkĩo nĩngwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ tambe coke ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation hanini. Ndagĩta ũrĩa Kamau. Tũcoke Nation. Tũcoka ngathĩti-inĩ ya Nation hanini. Aha. Nona kwĩna andũ, kwĩna nyũmba ĩragũire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Kasarani. Hena nyũmba ĩngĩ ningĩ ĩragũire. Kũ? Kũndũ gũgwĩtwo Rwaka, harĩa Joyland. Another building has collapsed near Rwaka Joyland and some people are trapped inside. Oi, pole. Na nĩ nyũmba ya ngoroba 6, na ũhoro nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gĩkunga wa Kariũki. Oi, pole. Gĩkunga wa Kariũki no ũtwĩre more details. Nĩwona harĩa Joyland nĩ haĩ. Ĩĩ, kwĩna nyũmba ĩngĩ ĩgwĩte ya ngoroba 6, ona ĩno ĩngĩ ĩtarĩ ĩrarĩka rĩrĩ kũrorwo. Pole sana. Gũtarĩ mĩhang'o ya ũhonokania rĩ ĩtarĩ ĩrarĩka rĩ, kwĩna nyũmba ĩngĩ yeka atĩa? Yagwa. Yagwa. Nĩ twageithĩka Man Kush. Yes. Onawe geithĩka. Yo Man Kush nĩ ndamuona. Kush, ĩĩ. Wa gatata. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ kĩa riko. Ĩĩ, gatata kekwenda rĩu kekĩrwo gacukari kidogo, kana nĩ gwĩkĩra karia kana nĩ gatimu. Na icio ciĩgiĩ ũhoro wa nyũmba ĩyo yagwa kũrĩa mwena wa Rwaka nĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia, no reke twambe tũkũmenyithie cia ĩrĩa ĩragwĩte kũrĩa mwena wa Kasarani, kũrĩa mĩhang'o ya ũhonokania ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kasarani gũcarania na andũ ana arĩa marerĩkana gũthikanio matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa yamomokire mĩaraho ya mũthenya wa Jumanne. Andũ 3 nĩ makuĩte na makĩria ya andũ 8 makahonokio hamwe na magatangĩrwo thibitarĩ-inĩ. Rũhonge rwa gũthũrima waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rugĩte atĩ waki wa nyũmba ĩno ũrarũgamĩtio maita 10, ĩndĩ mwene kandarathi arathing'ĩrĩria kana arang'athĩria mũkana ũcio. Maabitha a borithi nĩ marahĩtana na mwene nyũmba ĩno na mwene kandarathi. Nĩ mĩgambo ya mahiga ikĩhagarania na cuma mĩhang'o-inĩ ya gwethana na andũ ana arĩa marekwĩrwo nĩ mathikanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ĩno ĩrĩa ĩramomokire waki ũtarĩkĩte rĩ ngoroba ya 7. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa kwa ihinda icerithĩirio nĩ mbura nene ĩratwarithio nĩ maabitha a mbirarũ rũhonge rwa Red Cross, maabitha a gũthaitĩra mĩtino kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na ikundi ingĩ makĩria ya mathaa 12 kuma rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako NCA rũrakĩtwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga nyũmba ĩno thutha wa gũteanĩria mĩkana makĩria ya 10 ya gũtiganĩria waki ũyũ. Maabitha a NCA nĩ maracerire nyũmba ĩno mathaa manini tu ĩtanamomoka, ĩndĩ amĩaki marehitha na ĩracoka kũmomoka mathaa-inĩ ma mĩaraho. Mwaka ũyũ ũrũgamĩtio maita 10 nginya mũthenya wa ira rũcinĩ no ĩrarũgamĩtio na mabundi makerwo maume gũkũ. No andũ aitũ mathiĩ maracoka marathiĩ na mbere, amwe acio nĩ acio makuĩte rĩu. Very unfortunate. Once you are instructed not to do by a government agency, alafu unaendelea kufanya, basi we want to know who you are. Wewe una nguvu gani ambayo inashinda serikali. Gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa makuĩte nĩ mwendia wa irio ũrĩa ũrendagĩria mabundi na arakorirwo atonya nyũmba ĩno kwendia. Mwendia ũcio nĩ araranĩirie na ahonokania na njĩra ya thimũ ndagĩka nini tu thutha wa nyũmba kũmomoka, ĩndĩ mwĩrĩ wake wonekanire ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 6. Na wale wa hapa kuna msichana ambaye alikuwa anauza chakula na ni wa hapa Kasarani. Wengine ambao wanafanya kazi hapa wametoka maeneo mengine ya Nairobi na waliamka asubuhi wakija kutafuta riziki yao. They just woke up trying to earn a living and they lost their lives. Bodi ya kwandĩkithia mainjinia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrigithĩtio nĩ wongerereku wa nyũmba kũmomoka, akimakĩorotwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na kũhe wĩra andũ matakinyanĩirie ikĩro. Gavana Sakaja nĩanĩrĩire kũbuta wĩra maabitha a kaunti ya Nairobi rũhonge-inĩ rwa waki nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ. Kũrĩ andũ hau gatagatĩ-inĩ cartel ĩrĩa ĩrathiĩ koya wĩra he developer akamacharge mbeca nyinyi nake agacoka agatwarĩra a professional engineer amahe stamp, tondũ stamp ĩyo rĩ nĩyo matũmagĩra gũtwara gwa county. Maabitha a DCI nĩ marethana na mwene kandarathi rĩrĩ mwene nyũmba ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joe Kibe arerĩkana arĩ nja wa bũrũri. Kũrĩ na macira merĩ marathiĩ na mbere igoti-inĩ megemainie na waki wa nyũmba ĩno. Ona thengia wa watho wa kũrũgamia waki wa nyũmba ĩno kũrutwo maita 10, amĩaki matigana gũtea watho ũcio kana kũguoyohio nĩ ũndũ o wothe. Macũngĩrĩrio arĩ ikuũ cia andũ arĩa marakaga nyũmba ĩno na angĩ matarahutanĩtie na waki wa nyũmba ĩno. Ciũria nyingĩ rĩu irĩ kũrĩ thirikari ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũtigĩrĩra waki mũrũngarũ gũtarĩ gũteng'era rĩrĩa gũtukire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Seasons Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. President William Ruto nĩ atianĩirie ũhoro wa rĩendekithia o rĩothe rĩa gũcenjia gatiba nĩguo gũkinyanĩria matanya ma andũ kĩũmbe ithenya-inĩ rĩa maũndũ marĩa maraguna bũrũri. Gĩikaro-inĩ na mbunge a Kenya Kwanza thingira-inĩ wa iregi, President augĩte atĩ mendekithia ta maya ma mwĩyendo nĩmo matũmire maregane na mũbango wa gũcenjia gatiba rungu rwa BBI, na ũguo gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ wĩkĩke rungu rwa wathani wake. I will not ask anybody not to say whatever they want to say, but on matters changing the constitution, I want to tell you that the discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI, because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front. To say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Hiyo, that is, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen under my watch. Bunge ya bũrũri nĩ ĩrũgamĩtie kwa ihinda mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mendekithĩtio iturwa-inĩ cia andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ orĩtie mawakiri a bunge mathiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ rĩa igoti. Ngwatanĩro ya mawakiri LSK nĩyo ĩhandĩte cira wa gũtetia wamũrani ũyũ wa andũ 51. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mendekithĩtio gũtuĩka andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte ĩtithĩtio ona ĩtakinyĩte nuthu kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Na rĩu bunge nĩ yathĩkĩire watho wa igoti na Speaker Moses Wetangula akanĩrĩra kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩyo na akoria mawakiri a bunge mathiĩ igoti-inĩ gũtetia watho ũyũ wa igoti. Wetangula oho orĩtie kamĩtĩ iria irathũrimĩte arĩa mendekithĩtio itikambe gũtwara riboti ciao bunge-inĩ nginyagia meterere mwerekera ũrĩa igoti rĩkũheana. Ngwatanĩro ya mawakiri nĩyo ĩtwarĩte cira igoti-inĩ ĩgĩtetia andũ 51 arĩa mamũrĩtwo kumana na kĩrĩa yugĩte nĩ kwaga ũigananu wa ũrũgamĩrĩri wa ndũrĩrĩ ũndũ ũmwe na ũigananu wa athuri na atumia. And as I said, kũringana na LSK gatagatĩ ka andũ 51 arĩa mendekithĩtio 13 ao nĩ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin na angĩ 13 maumĩte gatagatĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũkĩre tũgĩcokereria tũkũrora ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa gĩthurano gĩa gũcagũra ambunge arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbunge-inĩ ya Afrika irathĩro gĩgũkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safaris or something, I can't stand like a day or two. So a lot happens for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago. Ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Oe mbeca kana mbaca. Ũkageria mũnyaka waku. Ũngĩrĩa fridge. Amwe makehĩngĩca. Ndarega 2000 ndarĩa hana. Greta. Na arĩa angĩ makahotana. Yes, fridge. Woo, Jesus is Lord TV. Nĩ tabarĩra ya geria mũnyaka. Mũnyaka waku ndũĩ harĩa ũrĩ. O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Doug Molons, Malindi Road Trip, mweri 25 November. Thigũkũ tũramia biatene. Amũkĩra Project Jero Tamu Gardens Phase 2 Malindi. Ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi. Majirani wa kungoja 50 by 100. Bei nĩ tũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vimone 0740 888 222. Dagmar Learns. We promise we deliver. TMD Kenya Isuzu nĩ ndiro ũrĩa ũtongoretie na ena experience ya makĩria ma mĩaka 40 ya wendia wa ngari nini na nene cia biacara, gũcihe service oro ũndũ ũmwe na genuine Isuzu parts. Wĩ mũnyite ũgeni ũke ũthũrimĩrwo ngari yaku na ũheo 40% discount nĩ ũndũ wa service labor na 20% nĩ ũndũ wa parts ciothe cia rori ya Isuzu FRR. Nĩ ũkamũkĩra nginyagia 95% financing kuma bengi cigatwo gũkũ Kenya. Wagũra cerera honge citũ Thika, Two Rivers, Karatina, Athi River, Machakos, Kitui kana ũhũre thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 720 797. TMD Kenya Isuzu, together we grow. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gĩa kũgita nyũmba yaku na gĩkũgita njiarwa na njiarwa. Indo citũ nĩ hetũkie nĩ KEBS na nĩ cihotaga gwĩtiria rĩera. Twĩna cash and carry offers ũtangĩtigithia mweri ũyũ wa November. Box profile nĩ ciringi 450, Roman tile nĩ ciringi 650, stone coated shingles nĩ ciringi 800 na trusses nĩ ciringi 270 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũcerere website itũ heritagemabati.co.ke kana ũtũcerere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kiugĩte atĩ kwĩna ũhotekeku kĩagarare watho wa kĩama kĩa UDA nĩguo matigĩrĩre kwĩna mũndũ wa gema ithabu-inĩ rĩa arĩa me ihenya-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra Kenya mbunge-inĩ ya ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro. Kĩama kĩa UDA kĩiyũkĩtie mĩeke 5 ĩrĩa ĩthukĩirwo mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ĩndĩ gũtirĩ ona ũmwe wa gĩtarũ kĩa gema, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria mauge no mahũndũkĩre mwena wa Azimio kũrĩa kwĩna Kanini Kega na Jeremia Kioni. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Tũgĩtara mathaa nĩguo ambunge na maseneta marike ithurano-inĩ cia amemba erũ a mbunge ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro arĩa me ihenya-inĩ rĩa kũihũria mĩeke 9 ĩrĩa o bũrũri ũthukagĩrwo maratabania kambĩini cia ndagĩka ya mũthia kũihũria gĩkabũ harĩa gĩtingiarĩte. Kampeni iko aje? Tunaendelea tu. It's going well. We're campaigning, but let's finish first, then we will talk. Thingira-inĩ wa Iregi, ambunge na maseneta ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matabanĩtie wamũrani wa andũ 15 arĩa marendaga mĩeke 5 ya mwena wa arĩa aingĩ na mũthia-inĩ arĩa makindĩrĩtwo nĩ Hassan Omar, David Sankok, Fred Muteti, Zipporah Kering na Falhada Iman. Arĩa magwĩte maratanywo kwandĩkĩra spika wa mbunge ya bũrũri marũa ma kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na ciĩranĩro cia atĩ nĩ megwetherwo mĩeke ĩngĩ thirikari-inĩ. Every start, every beginning you learn. I'm in that learning curve. Because of my idea of the legislation, I will put and bring out what Yala is all about. Nĩ ithabu rĩtakenetie atongoria mwa gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa maugĩte atĩ mararĩ na andũ erĩ Iringo Kubai na Joyfrey Karobia, na tondũ gũtirĩ ũhĩtũkĩte ngero ĩno maya kũhũthĩra njĩra o ciothe gũtigĩrĩra gema ĩna mũndũ Yala. Lazima tupate at least kutoka kwa Kenya Kwanza na hata kutoka kwa Azimio tupate mtu ya mountain. Hiyo ni muhimu sana. Andũ a kĩndũ gĩtagwo kĩrĩma nio machagire 48% ya kura ya kura cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ni maraiga nao ati gũtikorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa East Africa. Na ndĩna ma kĩrĩ ekũrũ na akũrũ nthaka na arĩ bau bonthe bacinenkanĩrĩte kenda tũthura tũteremwo kũbathũra na tũthura the best who will serve the interest of Kenyans. Mwena wa Azimio wĩna mĩeke ĩna na ĩrĩ ĩnetwo ODM, Wiper na Jubilee cikagayana ũmwe ũmwe. Mĩeke ya ODM ĩrahũranĩrwo nĩ andũ 6, Wiper 3, nayo ya kĩama kĩa Jubilee ĩraitĩrwo mata nĩ Jeremiah Kioni, Kanini Kega na Fatuma Gedi. Tuge ithurano kĩa rũciũ na kũhena mahinda na no andũ na mambunge no marakĩaria na wa kerĩ Gĩthurano nĩ kĩa rũciũ na gĩtirĩkĩte gĩtarĩ kĩrarĩka, gĩkarĩka kĩarĩka mũthenya wa rũciũ. Ithurano cikambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ mbunge-inĩ ya Senate na kwa mbunge-inĩ ya bũrũri citabanio kuma thaa 4 cia kĩroko na cigakorwo cirĩ cia njĩra ya hitho. Thutha wa ihenya rĩa kũmatha kura, kũiguithania mathabu ma ũteti na kũgeria kũnyitithania mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti, rĩu gĩbarũa kĩa mũico kĩa gũthura andũ 9 arĩa mekũrũgamĩrĩra Kenya mbunge-inĩ ya Iala gĩtigĩirwo ambunge na maseneta. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ cia thaa 3 cia rũcinĩ o harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Nĩ he mũndũ ũranjĩra nĩ arakena mũno akĩrorera Inooro rũcinĩ, na makĩria mũndũ ũgĩtwo Rens wa Kutus. Rens, geithĩka mũno, we ũsupportaga timu ĩtagwo Manchester United. Nĩndĩramenya nĩ ũrarũmĩrĩire interview ya Cristiano Ronaldo ĩrĩa araragia na mũndũ ũgwĩtwo Piers Morgan. Haya, mwalimu Eston, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutus, haya he Rens wa Kutus na Rens wa Kutus, inyuothe geithĩkai. Ũranjĩra kũu Mũcakuthĩ nĩ mwarahũka wega na nĩ mũrathimĩtwo na mbura, na ngakĩhoka nĩ mũkĩhandĩte mbura ĩno ndĩkorĩre thĩ, ĩngĩkora kĩndũ, ĩngĩkora mbembe, mbura ndĩcagũraga, ĩkũragia kĩrĩa gĩothe yakora. Haya, ingĩthiĩ harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ gũkora andũ maigana ũna mandĩkĩte ndũmĩrĩri cia kwarahũrana, na ũmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamacaria, geithĩka mũno Gĩthua. Mũndũ ũgwĩtwo Gathua Skyline Skylink kũrĩa Karau, na mũndũ ũgwĩtwo Ben Njĩra-inĩ wa HSC. Mũndũ ũgwĩtwo Mũraya Roho Safi, geithĩka mũno Ĩkaratina Ndima-inĩ, geithĩka mũno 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 kũrĩ kwa mheshimiwa Eric wa Mobi. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Clinton Kamau Dos Dos, na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini. Mũndũ ũngĩ ndona haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩbogoyo kũrĩa Webuye Town, geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩbogoyo. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatũng'ũ ka Mũhunjia wa Nyoro wĩ kũrĩa Kairi Gatũndũ North, salimika sana. Na kũu Gatũndũ North wa Nyorera kanda ĩtagwo Kĩmani wa Gacĩhĩ, salimia yeye sana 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 harĩa hao handũ hegwĩtwo Kang'oo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ndĩrona haha aranjĩra etagwo watũmembo, tiga gũtinda ũgĩcokera ĩngĩ nĩgetha andũ acio angĩ nao magakĩona kanya, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa kahinda kau koraga gũcaria icio ingĩ, tondũ wakĩandĩka ĩmwe maita 10 nĩ mahĩtia. Mũndũ ũgwĩtwo Jerry Charity Jerry wĩ kũrĩa Mau, ageithĩka mũno. Isaac Ngũgĩ wĩ harĩa Rũirũ, twĩ hamwe mũno mũno mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Ese Shiro wĩ kũrĩa Kariobangi na Jimmy Kĩrũhĩ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Don Doado wa Mũrũka. Ndĩrenda Kamau wambe ũhutie andũ aingĩ, na Kamau haha nĩ ngwenda ũndeithĩrĩrie tondũ rĩrĩ he mũndũ ndĩrenda kũwicĩra happy birthday, na nĩ mũndũ ahotaga kwĩwicĩra happy birthday, etagwo rĩrĩ Jane Wairimu. Jane Wairimu ekũrĩa Ngemwa handũ hetagwo hambarĩ ya Ng'ang'ĩra na hau ũguo thĩinĩ. Jane Wairimu Ngemwa kwa mbarĩ ya Ng'ang'ĩra na hau igũrũ, kũu nĩ Gĩthũngũri, Kiambu County. Happy birthday ma'am, Jane Wairimu. Yes. Nĩ tũkwendete mũno. Happy birthday. Yes. Wauga nĩ waremwo na enderwo nĩ rĩrĩ nĩ kairĩtu gake getagwo Gathoni, ndarĩ kana kangĩ getagwo Gathoni. Gathoni. Na gacũkũrũ gake getagwo Cikũ. Cikũ. Rĩu ũrenda niĩ ndĩmawici Ũiru ũicire mamu wao. Ngorwo nĩ niĩ ngũruta wĩra ũcio. Sawa sawa. Tondũ mũndũ ndeenjaga. Nĩguo. Jane Wairimu. Yes. Wĩ harĩa rũgongo ha Ng'ang'ĩra, Ngemwa, Gĩthũngũri, Kiambu County. Nĩ wawicĩrwo happy birthday nĩ Gathoni wa Njoroge na Cikũ wa Njoroge wa Gĩthĩnji Inooro TV. Nĩ makũwicĩra happy birthday. Thank you very much. Tondũ mũndũ ndekaga atĩa? Ndeenjaga. Ndeenjaga. Yes. Na niĩ ruhana mũgũtiri. Thank you mũno Kamau. Happy birthday mom, we love you. Ngai akũhe ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Akũtũrie mĩaka mĩingĩ tũkuonage ũtũtarage, na nĩ tũkwendete mũno mom. Jane Wairimu, happy birthday kuma kũrĩ Gathoni, Shiko and Njoroge. Asante sana. Thank you. Wanakupenda sana. Thank you Kamau. Wĩra ũcio ndiaruta. Wega biũ. Kĩhinyio. Kahũtĩro. Ha mũkũrinũ harĩa ha Stefano rĩ, kahũtĩro Stefano uige kahũtĩro kega. Kega. Njoroge tũikarĩte nawe rĩu mĩaka 7 wĩra-inĩ. Yes. So ndũkaigue hinya kũnjĩra maũndũ maya. Yes. Nĩ hena mũndũ ũkwenda kũgeithia nawe? Erĩ. Andũ erĩ tu? Yes. Strictly two people? Yes. Good. Yes. Nĩ wagweta rĩrĩ maũndũ merĩ na ndanũti haha. Mheshimiwa Eric wa Mũmbi wa Mathĩra, nĩ ngũmũcaria twarĩ kĩrĩko twarĩ tuonane oke nĩgetha he ciũria abatiĩ gũka gũcokia. Nĩguo. Ũguo Mheshimiwa Eric wa Mũmbi, geithĩka rũcinĩ na nĩ tũragũbatara. Nĩ tũkwaria gwa kĩa kĩa. Hau hangĩ ngwenda kũrũngwo hanini rĩ nĩ ha Renz na Hosana. Kwĩ Renz wa Kutus na Hosana wa Kutus. Ti Renz na Renz. Ĩĩ, oh, Renz na Hosana. Ĩĩ, ĩĩ. Ah, mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia rũcinĩ nĩ Ken wa Mũthithi, ekwendithĩria mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kanini Kega ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩ Kanini Kega agĩthurwo mbunge ĩno ya East Africa. Ya mũico, tondũ kũnjĩrĩte strictly igĩrĩ rĩ, nĩ twageithio rũcinĩ rũrũ na nĩ twageithĩka nĩ mũndũ ũretwo Ken Kĩbunja, arauga we should consider Kanini Kega kũrĩa mbunge ya East Africa. Asante. Ndathoma ũrĩa ciandĩkĩtwo in case of watho, igoti na kĩ gĩothe. Yes. Haya, reke tũcokererie na ngathĩti na thank you Kamau once again. Thank you very much, Kamau. Karibu sana Njoroge, ũngĩkorwo no ũndũ njĩra, I'm ready to assist. Thank you. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Priyanka ndarĩ na mahĩtia. Please, njĩtĩkie o rita rĩmwe tu. Haha ti ũhoro wa gũgwĩtĩkia, no nĩ gũthingata gĩtĩo gĩa Priyanka. Ndaingatwo. Nũ akũingata? Nyina Njoroge. Nĩkĩ? Ona ndarareka ndĩmũtarĩrie. Ũka na gũkũ. Kĩ? We ta njĩra nĩ atĩ ũgwĩciragia. Ti ũrĩa ũreciria. Ndũkahenie. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ, nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt, na thogora nĩ ciringi 120,000, ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege, kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road, bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment, na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Tũkoretwo na Maridadi kuma 2020, nĩ twamaiguaga makĩanĩrĩra ũrĩa mekaga. Mbeca iria twarĩ nacio nĩ twarehire kuo. Mũbango ũyũ wa Maridadi Motors nĩ ũtũteithĩtie na maũndũ maingĩ, mbeca citũ ikongerereka, tũkahota kũgĩa na mbeca o mũico wa mweri, ũkonaga nĩ tũragĩa na dividend. Nĩ tũbangĩte gũthiĩ na mbere na Maridadi, ona nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha tuongerere mbeca ingĩ. Ĩtĩkĩra gũka mwario na Maridadi. Oh yes, chanũra cama yanyu tigai gũkomia mbeca ona inyuĩ no mwonjorithie biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari kũgerera Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. Sisi ni Maridadi. Hii nini yangu yaiongee. Ĩĩ, rĩu rĩ nĩ thĩ kwĩra he rũgano tũrarũmĩrĩra rwa nyũmba ya gwa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwaka, harĩa hakuhĩ na Joyland. Ngwĩciria nĩ nyũmba ya ngoroba ĩmwe. Rĩu nakuo kĩratuĩka gũkĩrĩ na andũ makĩrĩ thĩinĩ, no rĩu Kamau, ũhoro wa nyũmba kũgwa na nĩ ngũcaria rĩrĩ, nĩ ndĩ mũrata wakwa ũkoragwo wĩ mwaki kana architect wĩtagwo Johnson Mukua. Mukuha. Mukuha nĩ atuĩkire speaker wa county ya kũrĩa Murang'a, oke ehumbĩte ngũbia igĩrĩ, ũrĩa thirikari cia county mawatho marĩa cingĩkĩra na ũrĩa mĩako ĩgũaga nĩkĩ, tondũ Kamau no mũhaka ko harĩ o gĩtũmi. Njiguaga rũraya kana ta rĩu ũngĩũka gũkũ Nairobi, ũkora nyũmba yakirwo 1950 ndĩrĩ yagwa. Ndĩrĩ yagwa, ĩrĩ oho. Kuraga gũkara, ĩgakĩa, gũkagĩa mwaraho, na nyũmba ĩyo ĩtũraga ĩtirĩtie na ndĩrona nginya kamwatũka. One. Koguo harĩ ũndũ gwekagwo kana kũngĩkwo kana kwagĩrĩire gwĩkwo gũtekagwo rĩu. Mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, na ndimũĩ mũno, cheap is expensive. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahũthia mwakĩre nyũmba ya ngoroba ti ya gwakwo na thĩgĩngĩ kana atĩ BRC. Ĩĩ, nĩ yarwo cuma ta ũrĩa engineer aroiga, ĩcoke ĩkĩrwo thimiti gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, kĩagĩrĩire, na kagoto na mũthanga ũrĩa ciagĩrĩire, ĩcoke ĩitĩrĩrio maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa kwagĩrĩire, ĩheo time ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ kaingĩ ona ndĩrona gũtiraheo time. Ihenya rĩrĩ rĩkorwo rĩ rĩa kĩ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ wagĩaka ihenya ihenya ĩ, nyũmba ya mahiga tima ya mabebe, nĩ waka ihenya ihenya ĩ, waitĩra milioni 50 ciothe ningĩ ciaharũrũka. Ihenya rĩu riuma na rĩa ikue kĩ? Mĩoyo ya andũ Na yũtũragĩre matarĩ na andũ mahĩtia. aitũ. Ĩ. Ihenya rĩrĩ aki makona rĩ nĩ rĩa kĩ? Ta rĩ Nĩ tũthiĩ rĩa page gũthiĩ 10. kũ? Ta tũthiĩ page 10 ya Nation. Nĩho ngũthiĩ. Ĩ, page 10 ya Nation. Hii mbio ni ya nini ya kujenga na kutofuata sheria? Rĩu nĩ yakuo ĩ, ihenya ihenya ĩ, ndĩrarekwo yũme ĩ, ndĩrarwo cuma ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ cuma nyũmba ya ngoroba yaragwo cuma ikahana gĩtara. Eh? Ĩ. Yagĩrĩire gũtigithũkanio he injiria, wagĩrĩire gũtigithũkania wara cuma. Ĩni na ti cuma cuma ya tononoka. Na cuma ĩno rĩ, tũkĩaria ma rĩ, o ũrĩa ũraima na thĩ rĩ, ũthiaga ikĩhũthaga, tithi ikĩongererekaga na ũritũ, tondũ cia na thĩ kũngĩkorwo gwĩ kũhũthũ no ĩkaringa thĩ. Ĩ. Rĩu rĩ tũraka nyũmba, nyũmba ndĩngĩgwo ũguo, reke ngwĩre. Nyũmba nĩ mũthingi. Yes. Nyũmba nĩ mũthingi. County government ciĩkũ? Andũ arĩa maroraga mĩako meha nao? Nyũmba ici no mahaki mathiaga kuoya. Tau ndaigua nyũmba ĩno ĩrarĩngirie gwakwo na ĩkaheanwo, ndathikĩrĩria rũgano rwa mwandĩki wa mohoro ona te tũrathoma rũrũ, nĩ ĩragirĩtio maita 10 gwakwo. Gwakwo. No mũndũ agathiĩ na mbere gwĩka atĩa? Ĩ, gũthiĩ na mbere na gwaka. Tondũ kaĩ gũtarĩ thirikari? Nĩ thĩna nĩ rĩrĩ Kamau, mĩako ĩrĩa ĩrekwo nĩ mĩako mĩingĩ, woka waheo marũa, tondũ wagĩrĩirwo kũheo notice. Ta rĩu ĩkorwo nĩ gwakwa gwakaga, thirikari ya kaunti yagĩrĩirwo gũka kũhe notice ĩkwĩra ambia ũtige gwaka, injinia aitũ moke marore nyũmba ĩno nĩgetha ngorwo ndĩkinyanĩirie ikĩro rĩ, ĩtigie gwakwo na ĩthario. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ gũka rĩu rĩ, matingĩhota gũka hau o mũthenya. Nawe waheo notice wĩ ta mũkenya wa kawaida rĩ, wagĩrĩire gũthikĩrĩria watho, wĩke atĩa, ũrore nĩkĩ mena mahĩtia, ũcoke rĩu ũmete ũmere atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrekire ũrĩa mũranjĩrire ĩ, no thiĩ na mbere rĩu wambe, tondũ ũkĩrwo ũkĩheo notice he ũndũ ũtekĩte. Ya, na makĩria nyũmba cia gũikarwo nĩ mũingĩ, ti cia indi, ti residential, ti cia single dwelling. Twaria ũhoro wa nyũmba ya andũ aingĩ. Nĩ ndĩraririe ira na Governor Johnson Sakaja, na wiki ĩno ĩngĩ nĩ egũka gũkũ orio ciũria, nĩ tũrarĩkanĩire ũguo, na ndĩraiguire agĩcaya ena kĩeha kĩingĩ mũno kĩa ũhoro ũyũ wa nyũmba kũgwa, ikoraga andũ, ikonjia andũ, kwĩna ruo. Njoroge, ta rĩu Kasarani, nyũmba ĩno yagũire Kasarani ĩroragire andũ atatũ, makua kĩ? Na kwĩ igana ona matarĩ maroneka, kĩndũ erĩ atatũ matuĩkane kũrĩa marĩ, tondũ Haya. naroria atĩrĩrĩ, how much money can replace the lives of those we have lost? Gũtirĩ mbia. Nĩ mbia cigana cingĩrĩha mĩoyo ya mũndũ ũcio? Muoyo wa mũndũ ndũrĩ thogora. Gũtirĩ mbia cingĩrĩha muoyo. We are using wrong building materials and wrong standards of building, yet our country has standards of building. You see? Na nĩ mwaki mwene mwako rĩ, nĩ araigua ũrĩa aratarwo nĩ engineer, nĩ aratĩo ũrĩa aratarwo nĩ foreman wake, tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ, haha tũrabatara cuma 10, ũkauga acekĩra ithatũ. Tondũ foreman nĩwe wagĩrĩire gũkua mũrigo. Hena ĩni andũ arĩa mararora kĩrĩa project. Tondũ engineer okaga akarora foreman wakire. Ndũĩ engineer to nginya oke thaa ciothe, okaga agagũthimĩra, agatigĩra foreman. Foreman rĩ, angĩaga gũthima ũrĩa kwagĩrĩire rĩ? Ĩ, we mwene wĩra rĩ, ta rĩu rĩ, ũngĩtua gwaka, we ndũrĩ bundi, tiguo? Ĩ, ndiũĩ ona Ona niĩ- maũndũ maya niĩ ndiũĩ. Ona niĩ ndirĩ bundi, no he mũndũ ũĩ. Nĩ ũrabuata ũrĩa arakwĩra. Bundi okaga, foreman okaga kwĩra atĩrĩrĩ, column ici rĩ, tũkũigĩrĩra cuma ya D16 kana D12 kana D20 kũringana na ũrĩa kũrĩa nyũmba ĩreka atĩa, ĩrakinya, ũrĩa tũraka. Rĩu ta rĩu ona ũngĩona cuma ya D20 ikomete hau, no wage kũmĩmenya. Ona no ũrigwo wĩra wayo nĩ ũrĩkũ. No mũndũ ũyũ engineer waku, reke engineer, tondũ nĩo makithagia nyũmba ici, mũndũ qualified, mũndũ ũramũkararia nĩkĩ? Rĩu no akigua kũrĩ ĩngĩ yakĩgwa harĩa kĩrĩa ona ĩno ĩtarĩ ĩrarĩka tũreherie. Na no Rwaka rĩ. Nĩ haragwa nyũmba mũno naho. Rwaka nĩ mekwenda mecirie ũndũ ũngĩ. Rwaka nĩ ũndũ wa nĩ gwakirwo mũno, gũtirĩ handũ hatigarĩte space rĩ, amenye nĩ mwakuhanĩrĩria, nyũmba nĩ ciakuhanĩrĩria, koguo tĩri nĩ wahũthire. Nanyita. Rĩu ũmenye ona no ũkorwo atĩrĩrĩ, ndenja mũthingi nawe nĩ ũrenjete waku tĩri, no na hatirĩ na kĩndũ gĩatigara. Rĩu yaku ĩkagucio na ndĩrĩ na mahĩtia, na nĩ ũgwati. Arabu nĩ wamenya gũtiarĩ na siwa tene, koguo andũ makaga ciĩtagwo atĩa, he ũndũ ciĩtagwo septic. Septic. Rĩu septic no menya nĩ ikoragwo na ũgunyu. Rĩu ũrĩa irathi cingĩhĩte rĩ, ũgunyu ũcio ũracemania na ũyũ wacemania na kũrĩa thĩ rĩ, no menya nĩ gwatuĩka cogĩ, by the nyũmba way- ikwanjia gũikũrũka thĩ. By the way rĩ, tondũ tũthiaga kĩoro nĩ twĩyũragia gĩthiaga kũ. Gĩtikĩ ũraiguire gĩthiaga atĩrĩrĩ, kũgunyia na kũrĩa thĩ. Kamau, Mai twaheirwo mothe ma mũcatha na banana. Ĩĩ, twaheirwo ĩka 13,000 na gũkũ guo Rwai. Rĩu tũrambire ũratwĩra 10,000 nĩ ciathire ũguo. Twarĩire. Rĩu gĩcoke reke ngwĩre rĩu haha nĩho rĩrĩ marĩ ũturi nĩ mokire. Haiya, twaheo ĩka 13,000 nĩgetha kĩoro gitũ gĩthiĩ na kũu, na ũmenye kĩna na kũu Rwai na kũu rĩ, ona no gĩthondeke nginya fertilizer ya kũrĩma na kũu kĩanda. Ĩni kĩanda kĩu. Haya, rĩu nona nona rĩu gũkũ tũrabacwo gwĩkĩra septic tondũ gũtirĩ rĩngĩ na siwa. Septic ici twekĩra mũndũ gake yake rĩ, gĩko gĩkĩ gĩathiĩ na kũrĩa thĩ nĩ gĩcemanagia. No Tondũ na ũmenye- kũrĩa thĩ kwĩ njũĩ. No ũmenye kũndũ kwĩna single dwelling rĩ, ona mũngĩaka septic nyothe gũtirĩ na thĩna. Na nĩkĩo igua matũra maya maitonga matarĩ matikona mathĩna ta mau. Matikona siwa. No rĩu nyũmba ta rĩu ĩraikara andũ makĩria 100, ĩyo ĩngĩ ĩraikara 500, 300, 500, na nĩ ĩria ĩmwe, ũgakora atĩ kaĩria ga kĩndũ ta ĩka 10 rĩ karaikara andũ makĩria ya 4,000. Andũ acio no marĩthiĩ kĩoro, no marĩhũra nguo, no marĩthamba, na matirĩ na kũndũ koguo maĩ mau mothe maraikũrũka na kĩoro. Koguo thĩ no ĩboboke. Ĩni gwakĩnyitana. Tondũ na kũrĩa thĩ nĩ gwekire atĩ Tondũ ngĩthiĩ ta rĩu kwaihũga Rwaka rĩ, mũno. tathiĩ Rwaka ũnjĩre nĩ hatarĩ hake. He, hatirĩ. Koguo nyũmba ici tũrona Rwaka nĩ ũgwati. Ĩni rĩu ndiũĩ. No iboboke. Ndiũĩ. No nyende twĩrwo nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrora ũhoro wa maũndũ ma planning. Ũguo ngoroba ndĩrĩ mwago nayo. Ĩni tondũ ũmenye kwanja rĩu nona ĩno ĩraigĩrĩirwo maturubarĩ na kĩ. No ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta tũrathi icio cigagĩrwo cia mbaũ na mabati kana na maturubarĩ. Ũmenye ũcio nĩ ũritũ ũngĩ waigĩrĩra igũrũ. Rĩu ĩkorwo kũrĩa thĩ ndĩgwakĩtwo ũndũ atĩ no ĩhote gũ sustain. Na nĩ cuma. Niĩ ingĩrwo apportion blame rĩ haha rĩ, njĩrwo Kamau ũkuga nĩ wĩna mahĩtia, niĩ ingiuga andũ erĩ. Mwene mwako na engineer. Na tarora ningĩ wenge nayo ĩrĩa mariganĩtie, ũmenye rĩu nĩ ĩragũthirwo nĩ ĩno ĩkĩgwa. Rĩu koguo ũmenye bado no ĩhutĩtio, rĩu ĩno no yage kũheo occupational Ĩno certificate. ĩno yagĩrĩirwo rĩu nayo yũke thĩ. Tarora nyũmba icio tarora harĩa cikarĩire ĩ, ũnjĩre angĩkorwo rĩngĩ hatirĩ na siwa ĩ, gĩko kĩa nyũmba ici ciothe gĩgũthikwo. Nyũmba ici ciothe ihaha gũkũ nĩkũ? Nĩ Seasons. Nĩ Seasons Kasarani. Nyũmba ici ciothe ciagĩrĩirwo gũthiĩ thĩ. Wĩ ndũngiuga ũguo. Nĩkĩ? Tondũ aya makĩte mbere, aya nĩ gũka mokĩte. Ciakĩhutio nĩ ĩno kũgũa. Katũta we ndũrona mĩatũka nyũmba ĩno ĩ haha. Nĩ ndĩramĩona. Yes. We no ũthiĩ- rĩu no ũthiĩ ũikare gũkũ. Aca. Nyũmba ici ĩno kwanja ĩno ĩtarĩ ndĩku yagĩrĩirwo na yũke thĩ. Ĩkĩrĩ njatũre nĩ ĩno ĩragũire. Kawĩra wa thirikari arĩ ũrĩkũ? Ĩno yũke thĩ na mwene ĩno ĩragũire arĩhe ũyũ. Oh, ĩ, arĩhwo. Arĩhwo nĩ Tondũ ũyũ. ndarĩ na mahĩtia. Yes. Ũyũ nyũmba yake ĩragũire ĩratũma ĩno yatũke rĩ, arĩhe ũyũ. Nĩ nyũmba Kamau, warĩkia ngoroba ya there, ya mbere rĩ, engineer agĩrĩire gũka. Aoka akarora akaiga atĩrĩrĩ, Kamau, rĩu no ũthiĩ ngoroba ya kerĩ. No rĩu ũkoraga mũndũ akĩte yothe akarĩkia, atĩ rĩu nĩ kũihũria ambĩte agoka koramu akarĩkia nyũmba yothe nginya Rĩu igũrũ, akĩihũragia rĩu aroka mahiga. akĩihũragia na mahiga. Na mahiga. Mahiga maya ndũĩ rĩngĩ ũritũ wao ndũramenyekete ũngĩka atĩa. Gũcoke kuure. Yothe. Ta rĩu ũngĩrora nyũmba ĩno Njoroge twarie ma rĩ, ĩna mwatũka 1 2 3 4 5 6. Nĩ wamĩona? Nĩwona mĩatũka ĩyo? Ĩĩ, mĩatũka ĩyo Mĩatũka nĩ ĩtandatũ. nĩ ĩroneka. Ĩyo nĩ mĩingĩ mũno harĩ nyũmba ya ngoroba. Na ũmenye nĩ Nyũmba ĩno ĩraina- nĩ hũthũ. na ũmenye nyũmba ĩno rĩ, nĩ ĩragũthire thĩ. Na yagũtha thĩ rĩ, rĩngĩ nĩ ĩrainainirie thĩ. Nginya ona ici ũngĩtuĩria ona arĩa maraikara gũkorwo no makwĩre ma rĩ, nĩ maraiguire ũritũ wa nyũmba ĩyo, tondũ nyũmba ya ngoroba 6 nĩ nene mũno. Nĩ ya 7 kwanja. He ũndũ wanjirie kuga, woiga nĩ ũkũrehe architect Johnson Mokua, Mheshimiwa Speaker wa kaunti ya Murang'a, nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ maya. Ataramu no makwĩre na nĩ njũĩ ona ũkahana agakwĩra na no mekwaria ũmũthĩ tondũ nĩ marĩ kĩama na kĩama kĩo nĩ kĩagĩrĩirwo kwario nakĩo to gũkiraga ũhoro wa mĩako nyũmba. KICC yakirwo rĩ? Njĩragwo nĩ tene. 19 ũngĩthiĩ ho. Ĩna kwĩ mĩaka 50 ũguo na kũu igũrũ. 1970s nĩguo anga yahingũrirwo nyũmba ĩyo. Nĩkĩ ndĩrĩ yago? Nĩ tondũ yakirwo na indo iria ciagĩrĩire na ihenya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tondũ kwĩ ihenya kwĩ kũndũ nyũmba irakwo nginya mũndũ akoria ngai karĩ ya maratathi. Haya. Tũcoke page one. Laptop mwatwĩrĩra rĩ, gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Gwatuĩka nĩ scandal. Nĩ inyuĩ mwatwĩrĩire. Ngathĩti ĩratwĩra scandal. Ngathĩti ĩratwĩra 10 years later, the digital promise remains a dream for children. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ mwana wothe rĩu korwo nĩ gwokire ũndũ ciana icio igĩthomithio na laptop, ciana icio cingĩrĩ digital citizens mangĩrĩ form 2, form 3. Ĩĩ, ona ngathĩti nĩ ĩroiga ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mwarimũ rĩ, mwarimũ nĩ athomithĩtio ũhoro wa laptop ici? Very good question. Wa we ready? Were we Nomenya ready? nĩ ngwenda kwĩra ateti arĩa othe maraingĩra kana marenda gũkarũgama 2027 rĩ, ũgĩciria ũhoro wa manifesto yaku rĩ, ambe wanjie gwĩciria kana nginya infrastructure ĩrĩa ĩkuo no ĩhote ku absorb. Nĩ twarĩtie na tũkaiguithanĩria nĩkĩ gĩgũkĩrwo thĩinĩ wa laptop ici kĩrĩa mwana arĩthomaga, content? Oh. Nĩ twaugĩte nĩkĩ gĩgũkorwo thĩinĩ? Tondũ Tũtiaiguĩte. Gwatuĩkire atĩrĩrĩ, nginya storage rĩ ya Yacio rĩ, cikũigwo kũ? Ta rĩu rĩ, kanyamũ gaka no kahote kũiga indo cia kuma class 1 nginya class 8. Ĩĩ. Ka laptop gaka rĩ, mwana arĩinũkaga nako? Haya. Arĩ gatiga cukuru, nũ ũgũkarangĩra? Thukuru iria itarĩ thitima rĩ? Wacio atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga oririe ciũria icio rĩ, tondũ nĩ ngũririkana akĩũria rĩ, mwamwĩtire atĩa? Ndirikana Raila akĩaria ũhoro ũyũ na ti atĩ ndĩ supporter wake, nĩ kĩrĩa ndĩ nĩ memory. Nĩ kũririkana ndirikanaga. Raila nĩ oririe ciũria ici ciothe. Mwamwĩtire? No ndirikane analog. Ehe. No ũririkane, ũngĩenda kũririkana ũririkane ũrĩa mwĩtire Raila oria ciũria ici. No ũririkane twarĩ nawe haha media, ndĩriganagĩrwo. Ĩĩ, na niĩ ndikinyĩte ha kũriganĩrwo. Tũririkanie. Ũrĩa mwamwĩtire oria ciũria ici, tondũ nĩ oririe. Ĩĩ, tũririkanie, Kamau. Nĩ ngwetha video icio. Haya. Haya, ciarĩ ciĩkĩrwo thĩinĩ wa cukuru 228,891. He cukuru ĩmwe ũguo Kenya ĩkorwo na laptop ici cia Jubilee? Nĩ twĩrwo tokorwo nĩ kũrĩ nĩ itoĩ, tokorwo nĩ nĩ. Ona nginya nĩgekĩre nginya rangi wa bendera ya bũrũri wa Kenya. Mwahenirie ciana nĩkĩ? No nĩ kũratuĩka atĩa? Kũhenia ciana. Iratathi Rĩu ciana rĩrĩa- ici nĩ ng'ima. Kũratuĩka iratathi rĩrĩa Cirenda rĩandĩkĩtwo, iratathi rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ũhoro wa mũtaratara wothe rĩ, rĩarĩ rĩega mũno. It was it on paper it is a well laid out initiative to turn children into digital citizens, but on the ground things are different. Rĩu ciana ici nĩcio form 1, Njoroge, nĩ mwacihenirie na nĩcio mũridanganywa. Ground nĩ Watoto mũridanganywa. Ground nĩ tofauti. Ground. Rĩu nĩ ikũgimara ciũke wĩra ũyũ tũrĩ. Ground. Ikoigaga atĩ Ground nĩ tofauti. Ground, kama ũtarĩ ũrathiĩ Aya. ground. Ground nĩ tofauti, eh? Haya, tarũgama page 2 hanini, ndona atĩ counties nĩ ikũheo mbia. Counties get 156 million climate, haya, eh. Ĩ hau anga nĩ O hega county we. ĩraheo milioni 156. Ĩ ciĩgiĩ ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera, ona ngo nĩ nini no nĩ njega cia Nĩ hakĩanjĩrĩrio njega. Kahoto. Cia kwanjia, ĩ. Kahoto Kiambu egũkena mũno. 156 million. Million, nĩyo o county. County. Ona mũthuri ũrĩa mũrata witũ wa haha etagwo atĩ, ũrĩa ũhandaga mĩtĩ, amuona ngombo thuo. Thuo, thuo. Thuo ngombo ndwamuona wa haha ũguo Sahara hau area ĩyo? Oh, Ĩ ndwamuona? Ĩ, nĩndamuona. Nĩtwatũtarĩirie ũhoro wa bata wa kũhanda mĩtĩ. Nĩ wa maũndũ maya ma climate change. Yes, Rĩu haha he kanyamũ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu. Ĩni rĩu haha he mbia. Na nĩ njega ĩ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, no nginya twĩcirie ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera na effect cia ũgarũrũku wa rĩera harĩ mũtũrĩre witũ. Twanjie kuonaga ũcenjia wa rĩera kana ũhoro wa rĩera tarĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wakĩo every day, tondũ nĩ kĩratũ affect na njĩra nene. Kama hĩndĩ ĩyo kwagĩa ng'aragu rĩ, ĩrokanire na ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, tondũ kaingĩ mweri wa ĩtandatũ, mweri wa ĩtano na wa ĩtandatũ rĩ, nĩ kwauraga na gũtirarĩ gũtinaura kana gũtinaura mbura njiganu. Ũyũ nũ wĩna nguo ndune? Mũndũ ũyũ wĩna nguo ndune etagwo Rosalinda Soipan Tuya. Ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ Shamal Sheikh, and she was a keynote speaker. Keynote speaker. Keynote nĩ kuga atĩa? Niwe ũraragia, niwe ng'ũ, niwe ũretereirwo ũrĩa kuga. Ĩĩ. Niwe maitho Keynote. mothe mararorete, niwe ũrarĩ na ndũmĩrĩri, Ĩĩ. niwe ũrakuĩte ndũmĩrĩri ya bata. Ĩĩ. Yeah. Soipan Tuya. Tuya. Niwe ũratwarĩte ndũmĩrĩri ya bũrũri kũrĩa Egypt. Ĩĩ. Yes, Soipan Tuya nĩ Ĩĩ. wa kuma Narok. No nĩ tũrerwo tũmaũndũ tũigana ũna twĩgiĩ mũndũ ũyũ nĩ arekaga nĩ nyendete tũũndũ tũmwe tũtũ nĩgetha rĩrĩ kũrĩa kĩrĩai. Sharm el Sheikh. Ĩĩ, Sharm el Sheikh, eh? Aratwĩra atĩrĩrĩ, I'm disappointed. Dress as you like. I was expecting to find people wearing oversized and long dresses like the ones I had bought before traveling here, only to find people dressed just like we do in Kenya. No yarĩtwo kũrĩa tondũ nĩ gwa ithĩramu kana kĩrĩa atĩ ndũngĩkĩra nguo ĩtũkuo twega no ĩkĩrire mandera. Ũrathire kuo arakora I was warned that decency is the only currency in Egypt. Yes, decency. It is quite different in this city since it is a holiday resort and no one cares how you dress. Nomenya kũrĩa nĩ nĩwanjire nĩ holiday city. Holiday city. Na mũkawa wa raithi mũno teno wonaga Ratema Road gũkũ Nairobi, downtown. Yeah. No thia downtown Nairobi. Ĩĩ. Na kũrĩa kĩanda. Ĩĩ. Mĩkawa ta ĩyo rĩ, ya mũthemba ũcio ũkoragwo na kũu kĩanda rĩ, na kũrĩa, no na kũu. Na kũrĩa. Thutha wa Tom Mboya. Ĩĩ, ndũngĩmĩkora kũu ĩ. Ĩrĩhagio 24,000 ũtukũ ũmwe. Bed and breakfast. Mũkawa wake kĩro kĩu kĩana gũkũ kĩanda wa River Road. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ Egypt mũkawa ta ũcio rĩ, Ĩĩ. bed and breakfast ũrĩhaga 24,000. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ ũgũkoma na rũcinĩ ũheo gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ona taxi ĩna goro mũno kũu. Taxi kũrĩa nĩ dora 30. Na icio nĩ 1500. Ĩhĩ, nĩ 3000 na kĩndũ. Mbeca cia Kenya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ distance ĩrĩkũ agũkua? Less than 5 kilometers. Kuma haha gũikũrũka rĩrĩ ha Serena. Less than 5 kilometers. Ĩĩ. Ndũngĩkinya banga-inĩ. Ndũngĩkinya banga-inĩ. 5000. Ngiri Kilomita ithatũ. 5 nĩ ta kuma rĩrĩ tũngĩoya Thika Road. Kuma Muthaiga nginya Survey. Nginya ta Survey, kilomita 5. Ũkarĩha 3000. Handũ ha ciringi 300. Kũ? Nĩkũ kũrĩhagwo 300? To kĩrĩhe ona ngiri ũthiĩte mũno. Kũ? Hau korwo nĩ korwo nĩ hau. Kenya ĩ? Ĩĩ, ta rĩu korwo nĩ Muthaiga woega taxi hau Muthaiga kana ona Uber. Kenya- Ũkerega gũtware ũngĩraga taxi gagũtware nginya harĩa TRM kuma hau rĩkagĩa kũrĩhia ngiri. Tondũ mwĩ in a developing country. Poor country. Kũrĩa nĩ 3000. Akinya hau gũgĩcoka na ingĩ atagĩcoka kĩrĩa. Njoroge, nĩ waigua page 4 President Ruto ũrĩa araugire ira? Aca. President reportedly termed the development ĩno ya ngucanio ya Azimio an opportunity for the ruling coalition to disorganize them. Thikĩrĩria, Ruto rĩ nĩ ariaraizĩte atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Azimio rĩ kwĩna gathĩna na gathĩna kau karokire nĩ ũndũ wa nona wa mbere Jubilee nĩ yanegenire. Jubilee yambire ĩkĩnegenera haha harĩrĩ ha Parliamentary Service Commission, makiuga hau nĩ twakungio wara. Jubilee ĩkĩanjia kuga brother ĩno itũ nene ODM rĩ ndarĩ na bata na ithuĩ. Anyita gũkĩmenyeka kwĩna kĩ kamwatũka gakĩanjia kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa maruta haro cianyu na hau nja, nĩ tondũ nginya ũhoro ũyũ nĩ ũrakinyire kũrĩa nginya mbunge na tũrona mbunge ya Jubilee makĩnegena na tũkona me mbunge-inĩ. Neighbor nĩ acũthagia neighbor na nĩ ma neighbor nĩ moge neighbor okaga okaga agacũthia na akera mũtumia nĩ wambaga kuma agacũthia neighbor kũhana atĩa, agakĩra ithe wa Cikũ ndũke wone ũgakĩigua rĩu mwamenya kwĩna gathĩna rĩ ona kamũgũnda makĩendia nĩ inyuĩ mũkagũra. Rĩu haha wanjĩra atĩrĩrĩ, Ruto nĩ ararorire arona kũrĩa rĩ kwĩna thogothogo. Kwĩna thogothogo. Matiraiguana. Tondũ rĩu rĩu mamba maremanĩrwo harĩa ha PSC, rĩu ningĩ haha ha IALA rĩ nĩ harehe kaũndũ. Rĩu president rĩ areria andũ ake ira atĩrĩrĩ nĩ ũramona haha Aracemanĩtie na kũrĩa thingira iregi. No ũyũ nĩ twamũrehete ũyũ mũico biũ, mũtumia wa kũrĩa Meru tũmwĩtaga mheshimiwa Kailemi. Kairemi. Ũyũ nĩ tũrarĩ nake haha. Nĩwe gũcoka o rĩngĩ. Ũkona ũrĩa gũthikĩrĩria mũthamaki akĩaria. Yeni. Rĩu president amerie ndaikia ritho rĩ nĩ ndona hena kanya kwĩna thogothogo kũrĩa. Yeni. We disorganize. Rĩu rĩ tũkene hĩndĩ ĩrĩa marathogotha. Marathogothana. Yes. Gũkimanwo biũ kwa Azimio. Njoroge, Azimio nĩ anyway, another UDMP from Mount Kenya said they were briefed on how to widen the already existing wedge in Azimio. Ng'ania wa ng'ania. E mũmbunge wa gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ũrerirwo atĩrĩrĩ menye ũrĩa Jubilee na ODM cingĩtigana biũ. Nwanyita tondũ bado nĩ thireti kũrĩ aya ũmenye president agĩire kura cigana 7 point 1. Tu akatuga 7.2 million. Ĩĩ. Ĩ muazimio arĩ nake 6 point kĩndũ 98. Nake tũmwe 7. Ĩĩ. Tondũ tofauti arĩ kĩndũ kura 200,000 me kĩndũ. Ĩ me kĩndũ. Ĩĩ, no cioneke na Ĩni, njĩra ĩngĩ. Ĩni. Rĩu andũ aya marerirwo wĩra wanyu mũtigĩrĩre Azimio hatirĩ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ agĩcemanĩtie nao, maragĩbanga ũrĩa megũthiĩ, na nĩ ndathikĩria rũgano rwa Waĩrũ wa Nyambura o rwĩgiĩ ũhoro ũcio. Andũ a Mount Kenya marauga atĩrĩrĩ, no maregane na kĩama kĩao kĩa UDA, matigĩrĩre atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa Iyala rĩ, ciĩ mũciĩ itirĩ, ciĩ Gĩkũyũ-inĩ itirĩ ũkabi. Itirĩ ũkabi, kĩo nĩ kanini kega. Koguo no ũkorwo na hena kanini kega, hena Fatuma na hena mũndũ ũgwĩtwo Kanini Jeremia kega, Kĩoni. Kanini, kanini. Kanini. Kanini kega. Rĩu Gatũne kanini rĩu maraiga atĩrĩrĩ, mahota gwĩciria mathure ũmwe. Kanini kega. Ũrĩa, Ah, rĩu ũrĩa haha wa nĩ ngumũkania rĩu. Ũrĩa wa, ũrĩa wa rĩrĩ, ũrĩa wa Azimio rĩ, tondũ ciĩ Gĩkũyũ-inĩ itirĩ ũkabi-inĩ. Ũkabi-inĩ. Mamũthure. Matigĩrĩre atĩ gĩtĩ kĩu kĩa, atĩ kwĩna Tondũ Mount ndonire andũ a Wiper ũrĩa mekire hĩndĩ ya vetting ya Minister Malonza. Malonza. Ĩĩ. Maugire, Yanagĩria yanagĩria kayo. kayo. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ andũ aitũ, kanini kega. Ĩni. Kanini, irio Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Kanini kega. Tondũ ndĩrakĩonire atĩrĩrĩ, nĩ hekwenda ũnene wĩ kwanyu ti mũũru. Ndiakwĩrire. Ũnene wĩ kwanyu ti Na mũũru. kĩrauni kĩrĩagĩrwo hĩndĩ ya gĩha? Kĩ mũtwe. Gĩgĩthiĩ. Ta rĩu Tondũ Gĩthũngũri kĩagwa gwitũ. nĩ ibati. Ta rĩu Gĩthũngũri gwitũ nona gũtirĩ CS. Ĩĩ. Na gũtirĩ PS. Nĩ hekwenda. Mũtirĩ onake. No rĩu twĩna speaker. Twĩna speaker wa county ya Kiambu. No nona bado no tũtige. Koguo yanagĩria kayo. Na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kwĩna thogothogo nĩguo wathigire gũthondeka gwaku. Ũragutha. Ũrachira wega mũno. Ndakiona. Haya, page 5. Tũthiĩ page 5. Ũrachira wega Njoroge, reke ngwĩre. Ĩĩ. Unene. Wĩ kwanyu ti mũũru. Ũthamaki. Wĩ Na hanyu. mũthamaki ndarumaga. Wĩ hau Niĩ nja. ndimarumaga. Ũthamaki wĩ hau. Wĩ hau Atĩ he mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ na ihenya. Ũthamaki ti mũũru wĩ hanyu nja. Thengiũ nĩ kũmenya ũguo. Ta rĩu mũndũ ũrĩa mũnene biũ Gĩkũyũ-inĩ thirikari-inĩ nĩ Rigathi wa wa Gachagua. Gachagua. Nĩ Rigiji, ũcio nĩwe mũtongoria. Rigiji. Nĩwe mũtongoria witũ. Ĩĩ, ũcio nĩwe Rigathi mũnene. wa Gachagua. Na ũnene wĩ nja ndũikagĩrio kĩ? Mahiga. Nĩguo ndatuire njugaga haha. Haya. Ngarumwo, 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 ngarumwo. Haya, page 5. Haya, tũthiĩ page 5 rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩ, we mĩkora nĩ tũroroketie we. Ĩĩ, mĩkora nayo rĩu nĩ Na rĩu ĩthiĩte. rĩ, kwĩna andũ megũcokio. He gĩkundi gĩgũthondekwo. Special Police Unit. Ĩno ĩraninirwo nĩ ĩracokio. Tondũ rĩu rĩ, andũ aya nĩ mathire mũno. Special Police Unit will come back. Na to unit tũtũ tũgũkorwo na andũ atano atano, gatigũkĩria andũ atano nĩgetha ningĩ nao mũtigakiune mawatho. Na marĩa operataga under the command of OCS. Tondũ rĩrĩ, gũgĩtuĩkĩte atĩ ndũngĩthiĩ, ndũngiuma haha ũthiĩ handũ ũkĩaragia na thimũ Kenya. Nairobi ĩno ibindo. Na ibeti mũtumia na kĩrĩa waya cia mũithikiri. Ĩ, na mũtumia ndagĩkua kĩbeti. Nĩ gũthecwo na tũhiũ taũni ĩno ndĩrathiĩka. Ũkĩinũka nĩ thĩna, ũgĩthiĩ wĩra nĩ thĩna, nĩ ruo. No no amenya nĩo mambire mauka makĩeheria special unit. Atĩrĩrĩ, mũndũ agĩtwarithia nduthi no ahote kũgutha kĩndũ? Ĩĩ. Aca, nĩ ũrĩa ũkuaga ũkuĩtwo. Ona mũtwarithia. Nduthi ĩgĩtwarithagio na guoko kũmwe. Ndũrona mũndũ wa nduthi agĩka magambo bara. Mĩnyonyo. No, no, ndirauga, tũtirauga atĩ nĩ Rĩu gũkũ mareka Nairobi rĩ, kwĩna ikundi icio cia borithi. Ithathatũ. 6 units cia Yes. maabitha atano marĩtendea na nguo cia raia gũkũ. Ũkĩhĩtia ũhutie mũndũ. Na matiarĩ ũru special unit. Ĩtwarie ma. Mararĩ kuo mareherio. Rĩu nĩ megũco. Mareheretio nĩkĩ? Wa mbere. Why? Why politicize maũndũ ma security? Rĩu borithi nĩ maratũmire gĩkundi kĩa GSU gĩtagwo Rapid Deployment Unit, RDU. Ndigetha tũhote gũthũkũma, tũhote gwĩcarĩria, tũhote gũka taũni ĩno ĩtaragĩthiĩka Nairobi, Njoroge. Rĩu he kaũndũ ngwamba kwĩra mĩkora. Andũ maretana, no, no, na gũkũ. Andũ metanagĩra na haha mũkanie. Mũrĩ atatũ. Ĩ, mũkani mũrĩ aingĩ. Tondũ wĩ ũmwe no ndũngĩthiĩ. Ĩ. Taũni ĩyo, taũni ĩngĩ ũka njetereire mũhĩa wa maina. Ĩ, mũkania. Mũkanie. Mũkania. Ĩ. Itangĩũka ndĩika. Nĩ weterere mũndũ ũngĩ Kana weterere gũkĩe. Ũke Rĩu rĩ, ũkĩona. gwakĩa. Nĩ weterere mũndũ ũngĩ Kana weterere gũkĩe. Ũke Rĩu rĩ, ũkĩona. gwakĩa rĩ, thinacara ĩkinye rĩ, mũtiabuta. Thinacara yakinya ndĩna gũkũ bara rĩ. Rĩu nĩ weterere mũndũ. Tũrarũgama handũ tũgetanĩrĩra. No rĩu harĩa haritũha rĩ, in the new measures, ũmenye no nginya marorwo maabitha a borithi nao, tondũ nao mahota kũheo kanya matũragĩre ciana citũ nginya itarĩ na mahĩtia, atĩ akuona ũguo agũ-suspect agakũgũithia thĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Hinya mũthigari kũgũtha mũndũ ũtarĩ mahĩtia. In new measures to ensure that the new specialized units operate within the law, all police officers on duty in Nairobi will be required to wear uniform. Rĩu mau nĩ mahĩtia mangĩ. Mũthigari ũramwĩra no nginya kĩre uniform arute wĩra atĩa? He mawĩra mũthigari arutaga atarabatara uniform. Arabatara nguo cia raia. Nguo cia raia. Arabatara ka jeans ta karĩa gekĩragwo nĩ Brendan. He mũthi- Gatarũkangu, gatarũ tarũku no na mekĩraga tũtarũku haha maru-inĩ. Na gakobia. Ndaheagwo story nĩ mũndũ ũngĩ akanjĩra Gĩthũrai, he hĩndĩ Gĩthũrai gwathũkĩte mũno. He mũthigari wakuaga ikũnia ta cũkũra. We ũrona tarĩ cũkũra no nĩ mũthigari. Aroya intelligence. Arutire kawĩra gathaka mũno itũra rĩu rĩgĩthaka. Akamenya ng'ania nĩwe mũici. Oyaga thimũ haha akagutha, agathiĩ akenderia ng'ania, akarora karũrenda kau gothe amarutirie na na hamwe. Yes. Mũthigari to nginya akona uniform thaa ciothe. Nĩguo. Tondũ ndamuona na uniform kwanja ĩno ya blue, ũmuonagĩra erwara ko muonaga wĩ ngara. Mũndũ ũrĩa twagĩrĩire kũhe warning nĩ mũkora. Mũndũ ũramenyerete kũrĩaga indo ciene rĩu ti kwega. Haya, tume hau wa Gĩthĩnji tũthiĩ ũhoro ũngĩ ũtarĩ mwega, page 8. He mũndũ worire. He kaũndũ ũtanathiĩ hau page 8 rĩ, he kaũndũ tũkũhutia na tũtikũrũgama ona second ithano, coke tũtware kũ mũndũ page 6. Nĩwona hĩndĩ ĩyo kũrarũgamirio nĩ igoti ũhoro wa PS kwamũrwo. Andũ arĩa marĩ PS hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru rĩ, megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Nĩguo gũthiaga. Nĩguo gũthiaga i? Haiya. Arĩa marũgamirio rĩ, a hĩndĩ ya Uhuru mathiĩ na mbere na kĩ? Na wĩra. Na no marute wĩra ũcio na tamu ĩno yothe mĩaka ĩtano. Haiya, igoti cira ũngĩthiĩ ũikare igoti-inĩ. Ĩni. Cira ũcio ũngĩkĩndirĩithio biũ. Okay. Haya tũgĩthiĩ page ĩyo wanjĩra. Biũ, biũ, nginya andũ a Uhuru marĩ o No wabici. siasa reke ngwĩre. He, page 6, page 8 ũndũ kũnjĩraga. He mũndũ worire wĩtagwo Kĩanangi. Oh, ĩ, ĩ, Kĩanangi. ĩ. Nĩ mwaigua mũndũ wĩtagwo Kĩanangi? Ĩ, Kĩanangi arĩ mũthaki wa mathako make. Metagwo Arĩ atĩa? comedian. Comedian. Na rĩtwa rĩake etagwo Joyfrey Mwangi. AKA Kĩanangi. Kĩanangi nĩ orire kuma mwaka wa 2017. Ĩyo nĩ mĩaka ĩtano. Family yao nĩ yumĩrĩte ĩkoria, Mr. President, kindly Mr. President, help us. Atũmĩire marũa andũ atatũ, agatũmĩra president, agatũmĩra minister wa interior, na agacoka agatũmĩra Riggy G. Rigathi Gachagua, Yes. mũtongoria witũ. Yes. Nĩ mũtumia wa Kĩanangi ũretwo Catherine Njeri. Yeah. Ũtũmanĩte akauga atĩrĩrĩ, no mũnyonere Kĩanangi athire kũ. The 40-year-old Riverwood comedian left his Kasarani rental home in Nairobi on September 21st, 2017 at around 10:30 a.m., ostensibly to visit his ailing mother, whom he told his wife had called asking for him. He has not been seen since. Kĩanangi orire mwaka wa 2017 aginya ũmũthĩ ndarĩ oneka. Akomborete kũrĩa Kasarani na akĩra mũtumia wake ũyũ Catherine atĩrĩrĩ, ndathi gũcerera mami ndaraigua wega, ndathi kũrora mami ndareka atĩa? Ndaraigua wega. Ĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo mweri wa kenda 2017 ndarĩ amuona rĩngĩ. Kĩanangi marutaga wĩra na mũndũ wĩtagwo Macang'i, nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Ĩ, Macang'i nĩ ndĩmũĩ. Na Macang'i rĩtwa rĩake etagwo Fantasy Buthia, ngathĩti ĩmwandĩkĩte. Mansolo Papa. Kĩanangi athire kũ? Orĩire kũ? Thirikari no mũtũteithie tũmenye Kĩanangi. Family yao ĩrauga mamũcarĩtie borithi ciothe. Kahinda gaka aima nyũmba athi kuona mamu wao rĩ. What no, happened? What happened? Family no ĩrauga maranĩirie. Marauga mathiĩte all police stations, hospitals, jails, mortuaries in Kiambu, Embu, Kirinyaga, Nairobi, Murang'a, Machakos and Kajiado makĩmwetha to no avail. Rĩu mũtumia wake Catherine arera thirikari atĩrĩrĩ, mũthiĩ harĩa rũirũ harĩa ndaribotire, mwathiĩ hau rũirũ ndaribotire rĩ, fairo ndaribotire ĩhurũrio werũ nĩgetha gwĩkwo thuthuria makĩria. Rĩu ũndũ ũngĩ naguo ũramakania makĩria rĩ, kũringana na ngathĩti rĩ, nĩ atĩ mũrũ wa nyina na Kĩanangi wetagwo Maina wa Werũ, who converted to Islam in 2014 also disappeared. Haiya. Ona brother yake nĩ orire. Etagwo wa Werũ, Maina wa Werũ. Nake nĩ orire. Haya, gũratuĩka atĩrĩrĩ, he riboti yandĩkithie. Oh, ũcio mũrũ wa nyina nĩwe worire na akĩagwo. Atĩrĩrĩ, kaũndũ keyumĩria hau. Tũthome kana tũtige? Kaũndũ ndona. He handũ hanyitana. Handũ hanyitana. Mwandĩki nake andĩkaga mothe. Nguonie. Match. Ona matches. Tathoma na ngoro. Haiya, kaĩ gũcokaga gwathiĩ atĩa? Tambe ũthome na ngoro. Tũtigane na rũgano rũu. Tũthi page 10. Mũndũ ũkwenda kũrũthoma wega no athiĩ erorere page 8 ya ngathĩti ya Daily Nation nĩ ekũmenya rũgano rũu rwa Kĩanangĩ tiguo? Page 12, eh. Nĩ ekũrora tũthi page 12. Ũnethoma. Mũndũ ũkwenda kũmenya details cia rũgano rũu rĩ Rwĩ ngathĩti-inĩ. Ĩĩ. Page 12 rĩ, ndeto ingĩ nacio itarĩ njega. Cia kĩeha. Cia kĩeha. Cirekĩkire kũndũ kũretwo rĩrĩ Nderi Rwambũri, sorry, Rwambũri Ndeia kwanyu Kiambu. Peter Gakĩo Karanja ũyũ ũrona haha anyitĩte mbica ya mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini ũgwĩtwo John wa Nderi. Kwao mũciĩ Rwambũri Ndeia. Today John Wanderi Karanja would have been a happy man. Ũmũthĩ John wa Nderi wa Karanja angĩrĩ mũkenu mũno. It was the day he was to pay his wife's bride price in Nyahururu and be a respected member of society. Tondũ tondũ nĩ hĩndĩ nĩ angĩrĩkĩtie rĩu gũkĩrĩha nĩ angĩthiĩte ũthoni wake na akarĩha na agatwara indo kwĩ mũtumia wake kwaga aciari a mũtumia wake. But it was not to be. No tiguo gwathire. Instead, handũ ha ũguo, his family is planning his funeral. Rĩu andũ ake family yake marabanga mathiko make. He was shot dead at his shop in Makutano Shopping Center Deya. Ararathirwo nduka-inĩ yake kana nja wa nduka-inĩ yake. He paid the ultimate price. His assailants making away with the dowry payment. The amount his family estimates was around 300,000 shillings. Surely, Kadeno rĩ, Kadeno yendagia nduka nĩguo mbeca iria ĩrarĩ nacio rĩ iria ĩracokanĩrĩirie cia gũgatwara kwao ũthoni cia gũthiĩ ũthoni ngiri magana ta andũ arĩa family yake rĩcio nĩ kĩndũ 300,000 mĩkora ĩrokire ĩracigutha na ĩracoka ĩramũratha kamũtangĩkĩoya mbia mũthiĩ nĩ tũgũthũkũma ingĩ. Nĩkĩ twagĩra kĩene muoyo wa mũndũ ũguo? Yes. Tũikara mũno ngathĩti ĩyo tũrĩkanina. Ndĩrĩ ũhoro no nginya tũngĩamĩikara ũguo tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno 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 no tũkwaria ndona kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrĩaria o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩaragia no nĩ wega tũkahe rũgano rũmwe ĩ mũndũ akarũnyita wega nĩgetha rũkarikĩra na tũkera mwĩroreri witũ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwaranaga na ithuĩ tũkĩmuramura magathĩti. Ndona mũndũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetu nĩ arĩkia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio Joyfrey wa Ndeto. Nĩ aka wega nĩ gũka thengiũ mũno na ndĩario ngũgeithia nĩ mwana wa ndigwa. Mwana wa ndigwa? Akoragwo harĩa akĩogora banana. Etaga mwana wa ndigwa? Tũmwĩtaga mwana wa ndigwa. Akoragwo mwana wa ndigwa. Etagwo atĩa? Mwana wa ndigwa. Rĩtwa rĩake rĩa gũtuo kana rĩake? Nĩ mwana wa ndigwa. No ndarĩ aciari. Oh, etagwo mwana wa ndigwa. Nĩ ithuĩ tũmũteithagia. Kuma harĩa banana? Mwana wa ndigwa geithĩka. Nĩ tũmũteithagia na maũndũ mothe. Mwana wa ndigwa. Geithĩka mwana wa ndigwa. Reke tũcokerie na ngathĩti ya The Standard. Na wĩyũmĩrĩrie mwana wa ndigwa. Gũtirĩ wanyu ũkoima na nja. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩtĩkia atĩ Priyanka nĩ arahenania. Ingĩtĩkia atĩa? We nduonete kĩrĩa kĩahanĩkire na mbere no niĩ nĩ ndonire. Priyanka ndarĩ na mahĩtia. Please njĩtĩkie rita rĩmwe tu. Mũrigo wa kũbanga ũciari kaingĩ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia ona gũtuĩka kũrĩ na mĩtaratara arũme mangĩhũthĩra ũmwe arĩ kũhingwo mũbira wa njĩra ya ũciari kana vasectomy. Operation kanini mũno ga gũteithĩrĩria kũhinga ũciari thĩinĩ wa arũme. Yani ta gũkunyora ũguo, there was nothing. Ti arũme aingĩ metĩkagĩra gũkua mũrigo ũyũ. Tenge support ona vanini nĩ kũbanga ũciari, mũtumia abange ũciari. Na arĩa metĩkĩra matithemaga kũnyũrũrio tondũ ciana tũkũruta kũ gũtuĩka nginya mbaimbo nĩ kĩregete we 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 we. No rĩrĩ mũbango ũyũ nĩ mũkinyanĩru Tũrakũhe nĩ njĩra permanent, ndũgacoka kwenda kũrivacwo. Arũme nĩ marawĩtĩkĩra, ya atumia rĩ nĩ marenda kwaũrwo mũrigo ũyũ. Mũtumia na mũthuri no nginya mwĩkare ndĩmwaranĩrie gũtuĩke nĩ ũrĩkũ ũrabũthĩra. My wife akenire na rĩu responsibility nĩ itũ ithuerĩ. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 18 mohoro-inĩ ma Inoro thaa 1 na thaa 3, riboti-inĩ ya mwanya ya mũbango wa arũme. Ciakorire wacu mũgũnda. Ĩno nĩ thimo ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩratũruta atĩ nĩ wega gũkorwo na kĩo wĩra-inĩ waku, nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kĩonekanaga o ũguo, no mũhaka kĩndũ o gĩothe gĩthiginĩrwo. Dial star 811 star 272 hash to get ciakorire wacu mũgũnda. Irio mwĩgũkorwo nake rĩ, hau hetagwo Kangaita. Mo ũke biũ hĩtũke gĩcĩra na ũhĩtũke hau ũguo, he gabara gũcoka ũtonye na hau Na ũguo. nĩ ũĩ Ngaita nĩ Na ndũrũ. kinya mũthinga. Ngaita. Nĩ ũĩ Ngaita? Nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ. Ngaita nĩ ndũrũ. Ndaiguaga gũtirĩ kĩndũ kĩrũrũ ta Ngaita. No rĩu kwanĩka Kangaita. Ndika nĩ gũkĩrĩ Ngaita nĩ egũtwĩra. No nĩ njũĩ nĩ mũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ nona mbunge. Ambunge nĩ marenda manengerwo, yani ministry ya kĩgĩna nĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, ĩ tayari kũrekereria mbeca iria cia NCGC, Ũguo mena NGCDF. mbeca. Ehe, mena mbia. Haya, no rĩu yarekereria rĩ, CJ Koome rĩ, nĩ augĩte atĩrĩrĩ, kana kũgerera igoti rĩa Supreme, mbeca ici citiagĩrĩire kũnengerwo mũmbunge. Haya, nũ ũtaraga thirikari maũndũ megiĩ ũhoro wa watho? Nĩ mũnene wa watho, na ũrĩa wĩkuo nĩ mheshimiwa JB Muturi. Haya, nake mũnene wa kĩgĩna rĩ, kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgĩna thaa ici minister rĩ, nĩ Njũgũna Ndung'u. Araiga atĩrĩrĩ, ici mbia no ndikũmũnengera itambĩte kwĩrwo kĩwatho njagĩrĩire gwĩka atĩa. Na andũ aya othe rĩ, tondũ nĩ analysis tũreka ya magathĩti rĩ, nĩ a Mount Kenya. Haya, ĩ kweli. JB Muturi kwao nĩ Embu, Martha Koome kwao nĩ Meru, na Njũgũna wa Ndung'u kwao nĩ Murang'a. Rĩu nĩ mũraikĩirio mũbira ũcio. Inyuĩ mwĩnaguo. Rĩu haha hegũthiĩ atĩa Kamau? Niĩ korwo nĩ niĩ rĩ, tondũ nĩ wanjũria, nĩ weka wega kũnjũria rĩ, ndigweterera ũnjũrie rĩ, niĩ no kũiginwo igoti. Haya, ĩno na he mbica ĩngĩ ĩkĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno page ya mbere ĩgiĩ ũhoro wa ũyũ nĩ gĩtonga gĩcerete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩtonga kĩ ngumo. Nĩ thũng'ũng'ũ. Yes. Etagwo Bill Gates. Ndarĩkirie university. Aretwo American Tycoon. Athomagĩra Harvard University akiumũrũrũka kĩrathi. Thutha wa kũgĩa na rĩciria rĩa gũka na Microsoft. Na rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũngĩenda kũnyita nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Amerika nĩ ndongu rĩ, mũndũ ũkĩrĩ Amerika mũtongu ithe to mũka ĩkorwo nĩ mũtongu. Mũno, ũyũ nĩ mũtongororoku, na no atũrĩhĩre thirĩ ũyũ tũkorwo naguo wa China, na atigwo na mbia. Macemanĩire na President Ruto mareranire atĩrĩrĩ, kana aretĩkĩria kũnyitĩrĩra thirikari harĩ ũhoro wa food security, ũhoro wa irio cia kũigana. Ũhoro wa irio. Haya, tũcoke atũteithĩrĩrie ũhoro wa thibitarĩ na ũgima wa mwĩrĩ. No atĩrĩrĩ. No America. Okay. Ĩni. Tiga kuma hau coka. Tuikare o mbica-inĩ ĩyo. Coka he kaũndũ goka meciria-inĩ. Irio ici cirerirwo cigũka ciretwo atĩa? Ciretwo genetically modified organisms, GMO. G M O. M O. Nĩ irio njega kana ti irio njega? Kũringana na ũracirora na mwena ũrĩkũ? Tũheo irio na tũheo ũgima wa mwĩrĩ. No no ũndũ ũcio. Dr. Rose John atwĩraga atĩrĩrĩ, irio nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ ndawa, ti ndawa ituĩke irio. Bill Gates araokire gũkũ ũhoro wa irio na ũgima wa mwĩrĩ. Na food security nĩ gũtuĩkĩte atĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na food security kana nĩ indo cia GMO, atĩ nĩ gũtũma ng'aragu ĩthire na andũ mahũne. Page 3 ũyũ hana ũrĩa mũrarĩ nake ira. Haiya, ĩ kweli, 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 aretwo Dr. Magare Gĩkenyi. Nderu ici. Ũyũ no athiĩte igoti-inĩ akĩenda PSs. Ĩtiguo? Ũyũ athitangĩte cira wa kĩrĩa. Na nĩ araingatwo university. Aingatirwo rĩ? His love for legal profession developed after he was suspended from university. Neno kũrĩa mĩaka 38. Nĩ marika maitũ maya, tũtimũtigĩte na kũnene. Dr. Magare Gĩkenyi was suspended from university after he disagreed with a colleague. Yeah. He sued the college and won the case. Haya, Akara ta rĩu na niĩ nawe haha tũkararanie nyingatũ. Ĩĩ, ingatwo wĩra ũthiĩ ũthite. Ĩĩ, na Na njire ũcokio. cira. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na nĩ mũndũ mũthomu, Nĩ mũthomu mũgĩ mũno. mũno Nĩ ũyũ. mũthomu, reke ngwĩre. Gaka nĩ kanya, nĩ mũndũ mũgĩ. Athomagĩra thukuru ĩtagwo Rakiemoni. Rakiemoni ngwĩciria nĩ kũrĩa Gĩthii-inĩ. Ĩĩ, na agĩire A KCSE. Ĩĩ, agĩthiĩ agĩka degree ya kĩrĩa degree in Bachelor of Medicine and Surgery. Ĩ, nayo ti hũthũ. Ĩyo ndĩrĩ itherũ, ĩyo nĩ ya tũnyũi. Agĩcoka nĩ arutangĩte thibitarĩ, nĩ arutĩte kũrĩa Thika level 5, andũ nĩ mekũmũmenya. Agĩthiĩ Nakuru Rift Valley Provincial, Moro sub county na Elbagon. Haiya, nĩ aikarangĩte kwanyu kidogo. Tondũ naigua nĩ arĩ gwitũ Nakuru kũu. Rift Valley, agĩthiĩ Moro na agĩthiĩ Warubaga. Nĩkuo ndathomeire Elbagon Secondary School, top school in Kenya. Yeah. Ndũkamĩaga harĩ cukuru the best performing schools 20 thĩinĩ wa Top bũrũri ũyũ. 100. Top 100. Elbagon Secondary School is there. The best thing kĩgerio kĩranjĩrĩria gĩtirĩ kũraihu kwambĩrĩria, no tũkona kana kuga tũjaji na hĩndĩ ĩyo. To history kuma hĩndĩ ya kuma hĩndĩ itũ twĩna Kũng'ũ na Karũga. Haya, rĩu agĩcoka agĩthiĩ agĩka masters yake ya kĩndũ gĩtagwo general surgery Moi University 2013, where which he was supposed to take 4 years. He said differences with a visiting American doctor saw him suspended. Agana na gũkona kuona ingatirwo agĩka masters. Aya, He says the doctor was not happy as each time they would argue about American politics, even while in the theater. Anga nĩ mũndũ wa Matinda ngarari. magĩkararania She wrote- nginya methie. Koguo aretwerwo ndagĩtarĩ wake nĩ mũtumia. She wrote to the university management complaining among other things that I was not a good person. I was suspended without a hearing. I went to court on grounds that I had not been given a hearing. The court agreed with me and I got an injunction. In the end, the suspension was declared null and void. Null and void. Haya. Meanwhile, Null and void nĩ kuga atĩa? Null and void nĩ kiugo kĩhũthagĩrwo mũno nĩ ndĩrĩkwĩra kahora nĩ gũcaria ciugo cia Gĩkũyũ. Athi Nakuru, athi county government ya Nakuru removed him from the payroll in 2018. Onete ruo ũyũ. Anga ũgĩ no ũrĩ mathĩna maguo. From payroll 2018, having overstayed at the university. I sued the county and I was paid my dues. Oh, nĩkĩo rĩu arathire gũthitanga thirikari tondũ nĩgetha ĩrũgamie igoti rĩrũgamie rĩrĩ PS kwĩhĩtithio. Na nĩ mũndũ wa macira. Gũthũrimwo, sorry. Na nĩ mũndũ wa macira tondũ he also sued the Ministry of Education over schools closure at the height Ndendaga of the thukuru ihingwo. Hĩndĩ ya COVID. Ndendaga thukuru. Endete cira. Nona kũ kĩrĩa argument endete mũno handũ hena Anga nĩwe ũgũcoka harĩa ha senator ũrĩa arĩ wa Busia. Okia. Rĩu senator wa Busia thaa ici. Okia Okoiti. Omutata. Omutata. Ta nĩ tuone page 2. Page 2. Tondũ bũrũri ũyũ hĩndĩ ya mũthũngũ rĩ, hena mbica tũronio haha hĩndĩ ya mũthũngũ. Aya, When the aya. taxman recruited butchers to raise revenue. Mathĩnje kĩrĩa? Ehe, andũ a bucĩrĩ nĩo moyaga igoti tene. Nĩkĩ? Atakĩrĩ tha na kahiũ. Ngai. Ndona page 2 igoti tene rĩoyagwo nĩ andũ a bucĩrĩ. Ti kĩrĩa ũgĩthiĩ kũgũra nyama rĩ. Tene gũtiarĩ KRA. Na nĩ ũhũthũ andũ a kĩrĩa makorwo nĩ andũ butchers. Nĩ mũndũ wa gũthĩnja ndarĩ tha. Ĩ nĩ ũrona mũndũ agĩthĩnja mbũri? Nĩ niĩ ndithĩnjaga. Niĩ ndingĩhota kũmĩrenga mũtwe. Ona ngũkũ ndingĩhota kũrenga mũtwe. Ona ndihotaga gũthĩnja kĩndũ. Nĩ njiguagĩra nyamũ ĩyo tha. Rĩu we ndũngĩruta wĩra KRA. Nĩ ũndũ wa tha. We ndũngĩtuĩka auctioneer. Ũcio wĩra ndingĩwenda hakuhĩ naniĩ. Mawĩra mau marutagwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩrĩa ũguo. Aca, nĩ wĩra wao na nĩ mwega na nĩ marutaga ũrĩa kwagĩrĩire, no niĩ ndingĩhota na ndingĩenda ũrĩa kũũruta. Rĩu hĩndĩ ya mũthũngũ andũ arĩa moyaga igoti nĩ arĩa makona bucĩrĩ. Tondũ nĩkĩ nyama tene Njoroge ndĩarĩagwo oro ũguo. Rĩu ti thikũ ici nyona mũkĩrĩa nyama ũrĩa mũrenda bypass. Mbũri ĩkuaga he gĩtũmi. Ng'ombe ĩkuaga he gĩtũmi. Itiathĩnjagwo oro ũguo. Tene. Rĩu we ũngĩathire bucĩrĩ wonekaga wĩ mũndũ wĩna mbeca. We wĩ mbia. Mũndũ ũrarĩa nyama. Koguo rĩ, mũthũngũ akahũthĩra mũndũ wa bucĩrĩ. Ĩni, kũmenya itũra rĩu nĩ a Mũndũ ũrahota kũgũra kanyama ena mbia. Ena mbeca. Koguo nĩgetha arengwo igoti. Atĩ hwainĩ nĩ ũinũkaga na kahũtĩro. Nĩ ndanyita rĩu. Ũkoya harĩa kamĩtĩ. Now that makes sense. Rĩu mũthũngũ akerwo atĩrĩrĩ, ona mũndũ wagũra kiro 2 nĩ Kamau. Kamau agũra kiro 2 na nĩacokerio cĩnji. Akamenya ũcio ena mbia. Rĩu igoti rĩoyagwo nĩ andũ a bucĩrĩ tene. Andũ a bucĩrĩ a wa kaba. Haya tũthikũ. Nĩngũcia tũrĩkĩrĩria hau nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie. Na tũthiĩ page 5 hanini. No ũhoro ũrĩa wa gĩthomo no ũrarehe thĩna page 5 hanini. Page 5, cukuru cieka atĩa? Na mũrĩ Haya, rĩu nati rĩ, nati ĩrenda ciana cikare kũ? Cikare primary. Primary. Iria cia junior secondary. No kupeti rĩ, ĩrenda mathiĩ high nĩgetha makorwo me rungu rwao. Namenya mathiĩ ũmenye mathiĩ secondary, junior secondary rĩ, rĩu yatuĩka Kenya post primary tiguo, rĩu nĩ yatiga gũtuĩka kĩrĩa, nĩ yatiga gũtuĩka primary. Rĩu koguo ũyũ wa kupeti nĩ agĩa na arimũ aingĩ na ciana nyingĩ. Ũguo ararora interest ciake. Kupeti ararora interest. Na ti arauga atĩrĩrĩ, mwana wa grade 7 na 8 na 9 rĩ, aikare primary. Nake kupeti akaiga ĩhĩ, mwana ũyũ nĩ athiĩ junior secondary nĩgetha akorwo rungu rwitu. Tondũ secondary ire. Kupet is saying the curriculum for junior secondary is designed for secondary school level. Rĩu rĩ, itua rĩrĩ rĩgatwo nĩ president witũ William Ruto. Rĩu akatua haha atĩa? Tondũ nĩwe ũgũtua itua rĩrĩ. And hendaga Solomonic wisdom. Yeah. Tondũ andũ aya marĩkia kuoya mawoni rĩ, nĩ atwarĩrwo. Rĩu nĩwe ũgatwĩra ciana cia junior igũthomera kũ? Igũthiĩ primary na kũkũ na tarenda ĩ, kana igũthiĩ secondary gũkũ kupeti arenda. Na kupeti tuona arenda nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha interest ciake. Nĩ interest ciake ararora. Tũrĩkia na page 6. Thank you. Kũratuĩka ambunge a nĩ maraheirwo kanya ga gũtindĩka kweherio gwa the Cherera 4. No rikane Cherera 4. Cherera 4 nĩ commissions ana a IEBC. Arĩa makoretwo makĩoneka ta mekire ũrĩa gũtagĩrĩire hĩndĩ ya gĩthurano kana hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maimĩrĩra. Na ũmenye kweheria commissioner kwa arĩ ũndũ mũritũ ĩ, nĩ tũrageria gũtarĩrio. Tarora nĩkĩ nĩ tũtarĩirio wega mũno mũndũ aheragio nĩ kĩndũ wa kĩndũ ta kĩ. Serious violation of the constitution or any other law. Ũngĩoneka unĩte watho na kana kwagarara watho na makĩria gatiba. Contravention of chapter 6. Gũkorwo ũkiuna watho wa chapter 6 ya katiba ĩrĩa yaragia ũhoro wa ũigĩrĩrĩki. Gross misconduct. Gũkorwo ũtarĩ na mĩtugo mĩega wĩra-inĩ. Physical or mental incapacity. Ũngĩtia wonanie ndũrĩ na ũgima mwega kana ũgima mwega wa meciria wa kũhota kũruta wĩra ũcio. Incompetence. Kuonania ndũĩ kũruta wĩra na ndũramenya nĩkĩ wandĩkĩirwo. Bankruptcy. Ũngĩhara. Rĩu andũ acio mena maũndũ macio. Haya, ikũrũka hau thĩ. Nĩkĩ kũngĩthiĩ? The president may suspend the commissioner pending the outcome of the complaint. Kũngĩtwarwo complaint yaku rĩ, no wambe weherio, wambe ũrũgamio wĩra kidogo. The president may appoint a tribunal to look into the conduct of the said commissioner. Gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ĩkũhota gũkũrora. Tondũ president ena hinya ũcio. Act on recommendations from tribunal within 30 days after receiving its Ũrĩa report. tribunal ĩno ĩkũmwĩra nĩguo kũngĩmenyeka ũrĩa egwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ. Tribunal ĩno nĩ ya mekuo. Nĩ ĩkoragwo na chairperson ũrĩa ũkoragwo ena gĩkĩro kĩa jaji mũnene. Members nĩ ya. No nginya gũkorwo na andũ erĩ maqualified gũkorwo marĩ bado a jaji kana acirithania. Tarĩu haha wakiri witũ Njenga wa Njihia no athiĩ. Nĩakinyĩte level ya high court judge. Yes, yes. Oh, okay. Top lawyer. Top. Top lawyer. The best. Haya. Haya. One member qualified to access facts in respect to the ground for removal. Haya, iyo nĩ njĩra ya president, njĩra ya bunge. Bunge nao marerwo atĩa? How to? How can they do? What is the action by the parliament? What would be the action by parliament? House to consider the petition ĩngĩtwarwo. Haya, kũngĩtwarwo nĩ gũtwara mswada kũrĩa bunge wa kweheria acio. What happens? Upon the House's satisfaction that grounds are sufficient for removal from office, parliament shall forward the petition to the president. Koguo rĩ, IEBC kweherio nĩ kaũndũ na bunge nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Tondũ marabatara simple majority weherio. Benefits tondũ ndegũthiĩ ũguo. Ndegũthiĩ ithĩrĩ. Mũtikũmũingata na mũtimũrĩhe. Angĩkorwo ataninĩte mĩaka yake 6 tondũ commissioner othe ikaraga mĩaka 6. No nginya mũngĩmũbuta mũmũnengere 50% or half their pay and benefits that come with the office. Harĩa mwamũbutĩra. Mwamweheria nĩkĩ? No nginya mũmũrĩhe. Koguo hena ngarama mũgũthiĩ. Mũndũ ũcio ngũcia commissioner akoragwo na security of tenure. Yes, mũramweheria nĩkĩ? Ndũreke eherio nĩ ihinda. Give time. Give time ke nĩwe ugaga. Give time. Time. Give time, time. Mũkũmũhe nĩ hathara. Arabu rĩ ũreciria atĩ mekũhera ũguo tribunal-inĩ. Ndeto iria cikwario kũu igũkĩmũthũkĩria maũndũ maingĩ mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Nĩ thirikari. Kaũndũ kau ga NCDF ambunge mekũnyitana othe. Ndũkuona mũng'ethanĩro. Na noguo kwagĩrĩire. Mekũnyitana ona nĩ mwarimũ Njagua nĩ wandirikania ũguo. Noguo kwagĩrĩire. Noguo kwagĩrĩire. Manyitane biũ, maneo CDF, macoke manyitane biũ metie mĩcara mĩnene, manyitane biũ metie marũni manene, manyitane biũ methondekere maũndũ mao. He mũndũ ũratwĩra nĩtwarega gũthoma ũhoro ũcio wa kĩanangi. Ti kũrega. Mũndũ nĩ athomere. Page 8 ya Ndeto icio ciĩ ngathĩti. ngathĩti-inĩ ya Daily Page 8 ngathĩti ya Daily Nation. Eh. He maũndũ he andũ akinyagwo gatiga na Eh, ndeto ingĩ. eh. Ke mũndũ athome. Ciĩ hau ciĩ ngathĩti-inĩ. Na nĩ ndemanie hau. Ĩĩ, ciandĩkĩte ciothe ngathĩti ya ũmũthĩ ĩno. Eh, page 8. Page 8. Na ngathĩti ĩno yandĩkagĩrwo wabici icio iko Kimathi Street. Eh. Kana tiguo? Nĩguo. Ciĩ ngathĩti-inĩ. Bye. Reke thiĩ tetu. Nĩkega nĩ kũmũcokeria.